Good morning, mwiroreri witu rucini rwa muthi uhana atia ni wokira oro wega ni ndina gikeno muno happy new month of August. It is 1st of August gakunyita ugeni thiini wa mitambo itu karibu na nigetha tutwarane hamwe nawe ndina gikeno muno ni tondu Ngai ni arikitie kundugia mweri-ini ungi mweru na ngakimucokeria ngatho ni tariki 1 mweri wa kanana mwaka wa 2023 wina new month resolutions wina merigirira maku wina kioneki giaku hindi imwe Ngai ni erire Habakuku andika kioneki giaku na namba nene na nigetha andu magagithomaga wega we rucini rwa umuthi wina kioneki thiini wa mweri uyu wa kanana twaingira rucini rwa umuthi uyu turambira muthenya wa umuthi arahuka hamwe nanie na nigetha tugitwarane hamwe nawe na niguko ngigiguthomera maundu mega maria magututongoria thiini wa mweri uyu wa kanana ni kuga ni tutindikite oro wega tukiria uko tukingira ikereka-ini riu ria muthia ria mwaka twigatagati-ini riu wa mwaka ikereka ria muthia ni haria riu kigua October September au riu niho ikereka-ini ria muthia no twigatagati-ini ka mwaka tugecokeria Ngai ngatho ni gukinyagiria hau tukinyite ni turauga ni Ebeneza ti hinya witu ti kwagirira turiagiriru ti guthie tuthiaga na mithiire ria miega aca no tha cia Jehova gutuma turugie mweri uyu ni tuthikite andu aingi amwe tui na angi tutoi tugathie mathiko maingi tugathie tugacerera andu matareigua tukeonera maundu maritu mamwe maguturaga ngoro mangi magutuma tuthie na mbere na kwihoka Jehova no ithuĩ rucini rwa umuthi angikoni uranjigua angikoni uranjindorera wina gitumi kiiganu gia gukira Ngai ni thengio ni atuingiria mweri-ini mweru tariki-ini 1 karibuni sana gimwamukira thiini wa tabarira ya Igaguriro njitagwo Muthoni wa Wambugu na no kiaraniria hamwe nanie Muthoni wa Wambugu-Nyarari kuria mwena wa Facebook na no ukihuthire page itu ya official na niyo Muthingi TV namba itu nayo iri thiini wa screen yaku iyo no mihuthire kwandika messages ciothe niguko igitukinyira guku andika kuhitukira mwena wa WhatsApp na nitugwika tugicithoma o tugithie na mbere andithiria mundu umwe kana eri kana tatu mweri mwega murathime na ni rucini rwa umuthi ni ngwendithiria aria othe tuciaranirwo nao my two brothers and my only sister na njoke nyendithirie family yakwa in general. I have sons ndimendithirie muthenya mwega nyendithirie colleagues akwa aria turutithanagia nao wira guku kwa Muthingi TV ona ndimendithirie mweri murathime oro hamwe na arata akwa othe and my friend ugwitwo Bishop Teresia Wambui Kahiga ona ke ndimwendithirie mweri murathime. All my friends, blessed month of August. Na aromereri riu aitu othe aria othe wingiraga kuria thiini wa social media ugatuma message ya gutumiriria uka like uka follow uga comment ugathie ku kinya angeni ko poke tene Facebook yare haga poke yako iri ya gugucogotha nyinyi wote ndiramwendithiria mweri murathime wa August ino twamiambira na na mweri utwa utigira Ngai andu maita maria maingi ni muga mweri wa kanana ndugithiaga wega aca uina rwimbo ruria ruinagwo ni Nyari augaga ndarathira muthenya uyu na nie ndauga ndarathira mweri uyu ndauga ni murathime maria mothe Ngai agutuingiria thiini wamo athi atutongoretie aingire guothe kuria kuonekaga kwina nduma mweri-ini wa kanana atuike niwe kimurigitu na ndugathie na guoya ndugetigire mimi siwezi ogopa aca ndamenya uria njitikitie no ndikoragwo na guoya na koguo mweri wa kanana turandikira ni mweri wa irathimo ni mweri ugukania na maundu mega maria uraremirwo ni gwika kana hihi urekora kinyia nuthu mweri-ini wa mugwanja na meri iyo irikitie gukorwo gicoka na thutha nie ngugwikira hinya ngwire thie na mbere na gwikira hinya ni tondu Ngai hamwe nawe ndugakue ngoro uciachilie ririkana Tobias na Sanballat rugano rukorwo ruthaka thiini wa kirikaniro hindi ria makinyire nuthu hindi yo niyo thu cia matharikiire thu maita maria maingi ciukaga o riria wakinyia wira nuthu unaona wakati ulikuwa unaanza wezi waona ngoja ufike nusu wakinya tu nuthu nirigwa andu makiaria nikio yaciragia ati no yo ngika nikio yonekaga tari yo ngika ndeke ngwire na hau niho andu aingi moragira usingoje kusikiza voices all over na aria mendaga okue ngoro makoragwo muriganitie nao hau na ringi ni andu muciaranirwo mukauma ndemwe no we ndugathikiririe thauti icio maita maria maingi andu mateanagiria cioneki makinya nuthu kana ni kaundu wambirie ugikinya handu wakati ulisikiza hizo voices ulienda chini riu twe mweri-ini nuthu ni twarikia gicunji kia mbere tukiingira ringi kia mwisho na reke ngwire ndugakue ngoro kiu ureka thie na mbere na gwika ndugeciria ati ni ihinda ria gukorwo giteaniria apana
gwikira hinya ngwire mweri wa kanana niguo murathime ni wigua andu makiheana ng'ano jitikiria njarie to ni mweri mweru ukaigwa mundu akiuga kulikuwa na covid amo makiheana ng'ano cia kulikuwa na covid angi mauga hau niho Ngai andathimeire hau niho ndatheremeire edipendaga na niki we urona ki Ngai oririe Amos muthenya umwe wa mithenya ati ukona nini unaona nini kiu urona nikio Ngai akuhuthira akihurithanie maita my friend angikoni kanya hau urokaga Ngai akurora haha kiu njukiraga thaa kenda kiu nikio Ngai akurora ndakurora kiu kingi ndiramuhoya itoege kaumaku ti Ngai nigwenda ukandwara Dubai apana atangalia hiyo bidii iyo hau nyitagirira kau kaundu kanini wonaga ugika kau thekagirirwo ni andu kau niko Ngai agukuhurithaniria maita rucini rwa muthenya ndirakumireria ndirathoma mandiko we are declaring great things prophetic messages thiini wa mweri wa kanana na nigetha Ngai atwarane hamwe na ithu ndugakue ngoro na ndukorwo ni hinya my friend watu wanajituma huko nje ndugakome arahuka nake Ngai arute wira thiini waku ndukaneire Ngai ahuthagira hinya kinya kuria kuonekaga gutari egocithagia na hiu iria nduhu Ngai uria mucaguri uria wacagurire Daudi agitwarwo ruine hindi iria makiamuragwo na Ngai agituma munabii wake othe marehwo magikorwo magikiregwo no Ngai riria augire kana riria mundu gwitwo munabii oririe ni kuri mundu ungi kwanza ithe augire ni hari kihi imagine augire uguo ti oririo henangi even the father ni anyararite Daudi akimura ni hari kihi kihono kiruru kiu ni kirehwo na hapo itiririo maguta ringi ni uretwo kihi ni andu itura na kuga kihi ni kuga ati ni uronwo nyararitikite thiini wa itura ukona ringi andu makuigite handu we onawe mwenyewe weruro karigwo Ngai karigwo ngoragwo hana ni uri andu makuheire maritwa niga nderura gicicio-ini kinya ngona kari ni kiritu kiu lakini apana ndugetikire kuigio migambo yo tondu uria Ngai akuonaga tutieonaga uguo kwiragwo meciria make na meciria maitu mariheneririe ta thi na iguru ndaia gukorwo ndirakwaria rucini rwa umuthi ndaia gukorwo ni nie Wangari wa Maathai wa muthenya wa umuthi you never know no umani ati ungira andu uguo no gutheka mangitheka ikari majithite njirete andu mindi Wangari wa Maathai urona atia Nobel Prize winner nini gaka nayo magiuga wethi ukome orote ringi ama wachane na hizo vitu unavuta ama ni bangi hiyo amtoi mbegu nyinyi magikwira maundu maria utari waigua no mane ati what if Ngai arakuona uguo tutikeire rucini rwa muthi mweri wa muthi ndukende kuigua kana ringi kwana kuo mweri-ini wa kanana kwanyu kwana mitino ya farafara kwana korona maundu maingi matari mega matagukenirie usikubali kuyabeba katika hii month of August mweri ndauga ni murathime tukiwingira twawingira na hinya mukiruku and we are taking positions ni tondu Ngai hamwe na inywe ndakwariria na ndakumireria na ndakwira ndugakue ngoro endelea kufanya kitu ambacho unafanya Ngai aguka akuhurithanirie maita na mama Ngai uria turaga muoyo tukirikia mweri uyu ni tukarora thutha na tugetiga urari mwena witu thuni ngiratutoririe Jehova rohe goci arokorwo hamwe na inywe mweri uyu Ngai ni twakuhoya rucini rwa umuthi ungirotwarana hamwe na ithwe we watuma tukinye mweri uyu nduna tukinyithia na nigetha ututiganirie watuingiria thiini wa mweri uyu na gitumi twakwarira Ngai twagweta na nigetha korwo wi hamwe na ithwe utwarane na ithwe maundu-ini maitu mothe mawira-ini maitu imathiro-ini citu Jehova twakunengera na twaguikariria giti giaku micini itu maundu-ini maitu iheo iria utwihokeire cia kuina cia gutangatha cia kumemerekia ciothe Ngai iria uhete andu aku ciroga gukorwo igigikinya muthia kana andu gukorwo makirwo ni hinya Ngai we twaguikariria giti giaku kinyagia tabarira eno Igaguriro mweri uyu wa kanana take your position maundu-ini maitu mothe colleagues aitu othe andu aitu miciare tuciaranirwo aciari aitu aria othe Ngai tuingiranaga nao twamaneana na kuriwe naguo bururi witu twendete muno atongoria othe aria mari thirikari-ini na aria mari mung'ethaniro Jehova we niwe wathanaga ukaigwika twathe tukuigue no twarane hamwe na ithwe ritwa ria Ngai rirogocwo na ni twacokia ngatho amen asante sana nitwarikia ikereka riu na nigetha tukorwo tukiingira maundu-ini mangi happy new month of August na Ngai akorwo hamwe na ithwe atwike maundu manene atwarane hamwe na ithwe thengio muno Paris director witu rucini rwa umuthi hamwe na producer witu gwitwo Benjamin
nĩ ngatho mũno makĩria na inyuĩ ndamwendithĩria mweri mũrathime na kũrĩa mwĩciragia mũtigakinya Ngai nĩwe ũkinyanagĩria andũ angĩromũkinyithia oro hamwe na arĩa tũkĩrĩ nao thĩinĩ wa studio rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũrĩ na maũndũ tũkũharĩrĩirie na nĩngũkorwo ngĩgĩthoma ndũmĩrĩri citiganĩte nĩ ngatho mũno inyuĩ mũrakorirwo mũgĩkĩnjĩra happy birthday ĩrarĩ mũthenya wa ira nĩ niĩ ndĩrahingire July mimi ndio nilifunga ni acha nimefunga vizuri hadi next year nĩ ndĩratigire ndahinga niĩ nĩ ndĩrarĩkĩrĩirie mweri wa ira na rĩu twaingĩra mũthenya wa ũmũthĩ koguo maũndũ ma ira tũriganĩrwo nĩmo Juni iliweka kufuri na nĩgetha tũingĩre maũndũ-inĩ mangĩ mega rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũhutia ngathĩti oro ufupi ngathĩti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ marĩa magĩkĩrĩirwo haha ũritũ na nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩkĩingĩra ikereka-inĩ rĩu rĩngĩ koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngũnyite ũgeni na nĩgetha tũtwarane hamwe na inyuĩ asanti sana nĩngũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri kũringana na ũrĩa mũranyandĩkĩra nĩ ngatho mũno makĩria mafans akwa othe atabarĩra Igaguriro na Tony ndĩ nyiki nĩ the entire tabarĩra Igaguriro na Muthingi TV na nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũrĩa mũtũhĩmbĩirie na mũgatũiyũkia mũgatwamũkĩra ti hinya witũ tũkũmemerekia tũĩ nĩ tha cia Ngai na agatũma ndũgũ ĩyo tũgakinya haha na tũgakorwo tũkĩrĩ hamwe ngathĩti ya The Daily Nation ngathĩti ya The Standard tarĩki-inĩ 1 mweri-inĩ wa kanana mwaka-inĩ wa 2023 The Daily Nation ĩrauga negotiators named as Ruto Raila teams deepen feud nĩ kũrĩ ngucanio igĩkoretwo ho ririkana atongoria aya erĩ nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩtongorio nĩ mũtongoria wa hau kabere mũndũ gwĩtwo Abasa Jona nĩgetha makorwo na ũiguithanĩrio gatagatĩ ka atongoria aya erĩ ũmwe wa mũng'ethanĩro na ũyũ ũngĩ ũkĩrĩ thirikari-inĩ our fifth president William Ruto na o aya erĩ nĩ mabatiĩ gũcagũra timu ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩkiunanĩra njũng'wa harĩ mĩario ĩno no ngakĩona rĩu ngathĩti ĩrauga nĩ kũrĩ na ngucanio gatagatĩ ka ũcagũri wa timu ici na kinyagia amwe makĩenda mendekithia mamwe marehwo metha-inĩ na angĩ makoneka matirenda mendekithia mau cost of living being one of them ngathĩti ya The Daily Nation tũkũmĩrikana warie tũkĩrora the main headline ngathĩti ya The Daily Nation ĩrauga fees shock for varsities students nĩ tũronire igũtha inene kũrĩ amwe a arutwo arĩa makorirwo magĩka igeranio ningĩ ũcagũri wa mathomo kana mathukuru na rĩu ngathĩti ĩrauga 594 eligible students 584,000 mark that makĩria ma nuthu milioni matirakorirwo makĩonania mendekithia mao gũkorwo makĩingĩra mathukuru-inĩ ma university and colleges ngathĩti ĩrauga 584,863,000 eligible students did not express interest in universities and colleges ĩno namba nene ũguo rĩ marenda gwĩka atĩa gĩthomo gitũ rĩ nĩ tũbatiĩ gũkĩrora na warie mũno makĩria nĩ tondũ aya nĩ arutwo mararĩkirie mathukuru ma form 4 no kona ingĩ matinacagũra universities and colleges tũramonoreria kũ nĩ arutwo athomu nĩ arutwo marĩkĩtie gũkorwo magĩkĩrĩkia but matinoneka makĩenda gũkorwo makĩoya mĩeke ya universities ona colleges ona amwe gũkorwo nĩ marakorirwo magĩgĩqualify kĩũria kĩnene nĩ tũronoreria arutwo aitũ kũ ngathĩti nayo kauga the new funding model nĩ tũkũmũrĩkia yo na warie universities to offer 15% discount on actual program cost na ũgakĩona nĩ gayanĩtie kũringana na ũtonga na ũhoti wa ciana ici kĩmbeca kũrĩ vulnerable kũrĩ extremely needy kũrĩ needy na kũrĩ less needy twanakorwo ha tũgĩthoma ikereka ici inya cia gĩthomo na tũgũkorwo tũkĩmũrĩka na warie tũgĩkĩone icunjĩ ici na kinyagia ũhoro wĩgiĩ ũheani wa scholarship oro hamwe na marũni na tũgĩkĩone arĩa magĩkorwo magĩkĩgunĩka hihi nĩ tũgũkorwo tũkĩgacĩrithia gĩthomo ĩyo nĩ ngathĩti ya The Daily Nation na nĩgĩkoragwo na input ya Health Nation reke ningĩkĩmwĩre harĩ rũgano haha rwa makia rũrũ nĩ rwa makia naruo nĩ rwa makia nĩ rũgano rwĩgiĩ mũtungatĩri ũmwe ũkoretwo akĩnyita twana tũnini kĩa hinya nĩngũkorwo ngĩrũthoma na ngĩrũthoma ndikũrũthoma ndĩ mũkenu nĩ tondũ marakara makwa no matũme njigue ta ingiuma gũkũ na ngorwo ngĩthiĩ kũrĩa mwena wa Kajiado perverted pastor who defiled minors in God's name faces jail ũyũ na rĩmwe watho anga nĩ ũkoragwo no nĩ katiba tũtingĩkĩmĩagarana no ingĩheo kanya ga kuonana na ũyũ ndituĩka no ndĩkĩmũrie ciũria no maũndũ marĩa angĩgĩcemania namo rĩngĩ no makorwo matakĩrĩ mega nĩ tondũ Pastor James Njuguna akoretwo akĩnyita tũhĩ na tũirĩtu kĩa hinya nĩngũkorwo ngĩmũtarĩria na nĩ mwĩra mawaganu maya akoretwo akĩmeka atĩa hĩndĩ ĩrĩa akoma natuo ameraga nĩ maĩ ma roho mũtheru akoragwo agĩkĩmaruta mwĩrĩ-inĩ wake na gũkorwo akĩmaingĩria mĩrĩ-inĩ ya twana tũtũ nini shinde sana
pepo mbaya. Haya, headline ya Standard, how Ruto Raila dialogue deal was brokered. Nitukurora maya mothe na nigetha tukietha kihonia kigimainie na utongoria wa bururi wa Kenya, from international calls to request for a live streaming of the talks. Politicians burnt midnight oil to ensure president and Azimio leader enter truth and are kept in the know. Haya ni horo wigi thimu ciahurirwo kuma mabũrũri ma nanja kuma kundu kuraihu na kinyagia tongoria kuoneka matia komaga na nigetha gukutigirira ni marehe aya eri na nigetha makoro magikiunanira njungwa na tugakihurirwo mbica cia andu amwe matagitaririo maritwa mao no ngakiona kuri mendekithia makiri oho kuma mwena wa thirikari ati angikone guko gukiunanirwo njungwa mendekithia mao mari mariku. Undu wa mbere nigetha ngoro ngiikiria ni uhoro wa mbere ati mundu wothe gukorwo agitariria kana guteithiriria tongoria kunanira njungwa ndagakorwo ari mutongoria wikarire giti thiini wa bururi wothe kana thirikari na ngagiciria nikio turonire mundu Samia Suluhu igutha kana igeria riake riragutha ihiga ni tondu she's the current president wa kura bururi wa Tanzania no Obasanjo gakiona ni mutongoria wari kuo miaka-ini ya 2007 na ni ateithiririe muno uiguithanio hindi ria gwakire na ngahiha bururi-ini no tugakiona we ni ayukitio ni tondu ndagikarire giti. Ni tukurora maya mothe maria marakorirwo magikinyanira kunanira njungwa gwa tongoria aya eri na nikio turagiethera kihonia bururi witu wa Kenya na ngagikiona hakiri ona ngucanio kuringana na gatheti ya The Daily Nation hakinya ni timu iria igukorwo igigiteithiriria hari kunanira njungwa. Thengio muno rucini rwa muthinyo the muranyandikira, asanti sana, ndirero happy new month. Ni ngatho muno makiria Muthoni ni kwarahukana hamwe na ithuĩ na gutuhe kiugo kiega na gutumiriria mweri uyu na nigetha tugikorwo tugigithie wega o makiria. Reke turore uhoro wigie mawoni ma muingi matiganite uhoro wigie uiguithanio na nicio ngatheti citu rucini rwa umuthi na nikurumira mucemanio wa uria wakorirwo gitabanio muthi wa ira kana muthenya wa ira gatagatĩ ka President William Ruto oro hamwe na mutongoria wa kiama kia Azimio kana muungano wa Azimio, ti kiama ni muungano wa Azimio, Raila Odinga na nderetie na riu ni tumarite mawoni ngurani kuma kuri a Kenya na ringi mawoni mao magia gukorwo makihanana ona kana mage gukorwo matakuhanana hamwe na atongoria aria tugukorwo tugikiunanira njungwa tukimurika ngatheti rucini rwitu. Reke twambe tuone mawoni ma a Kenya ithuĩ ni tugucokereria na mawoni maitu tukimurika ngatheti karatathi gwa karatathi oro hamwe na kiugo gwa kiugo rucini rwa umuthi. Ikinya ria President William Ruto gutungana na mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga niritumurite mawoni matiganite. That Kenya Kwanza is trying to deny His Excellency Obasanjo's presence and leadership of the talk. Aikari kuma kaunti ya Bungoma ni marutite muhwa wao amwe makionekana gutugiria undu uyu. Mambo ya hiyo handshake tunasema ni sawa kwa sababu Wakenya kweli, kusema ukweli, Raila kitamba toke aende kwa barabara, Wakenya wameumia sana. So tunasema ya kwamba hiyo handshake itasaidia Wakenya. Hiyo mambo ya kusema ya kwamba ati Raila amechosha, hapana, Raila hajachosha. Ona gukire uguo amwe ni matariiri ati mieri ino no ya kuguna andu kiumbe na makiria Odinga na thiriti yake riu makiuga gutire undu maguteithia. Sisi kama Wakenya mazungumzo kama haya tumewahi kuwa nayo hapa awali na hatukuona matokeo yote mazuri kwa manufaa ya negotiation na kukaa kwa meza moja. Mwananchi wa kawaida hajapata lolote kutoka katika hayo mazungumzo. Oho amwe a Kenya ni matariiri ati ihinda ria Odinga ni rithirite na kwoguo ni agirirwo etikire ni ahotirwo githurano-ini kia mwaka muhituku. Raila Odinga ametesa hii nchi sana na tunasema ni wakati wake sasa wa kupumzika, sababu yeye amesungusha inji nyuma mbele kona, kila kona ameisungusha. Tunasema apumzike sababu wakati wake umefika wa kupumzika, hata miaka yake imefika yeye kupumzika. Na hawa watu wote baada ya kura kuisha, President William Samuel Ruto baada ya kuapishwa, yeye ni president wa sisi wote, na wale watu ama wale wafuasi ambao wandani wa President Ruto wanaosema kwamba wale watu waliepigia Ruto kura ndio wa Kenya kuliko wale walipigia Raila, wanakosea inji na wanakosea katiba ya inji. Muthiani ati atongoria a kidini ni morete president etikire kuguithia garama ya muturire. Naomba rais wetu wa nchi yetu awe mtu ambaye
atatusikiza, atasikiza wananchi wanasemaje, kwa sababu bidhaa ya vitu katika nchi yetu kweli ni vitu ambavyo vimeongezeka na wananchi wanalia, nikiwa mmoja wao. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege kwa Wanjohi. Nataka tu kwa viongozi wa hii sub Karibuni sana na riu tuingire ikereka-ini ria keri ria kumurika ngatheti rucini rwa umuthi, The Daily Nation, The Standard, na thiini wa ngatheti ria tukiri nacio muthenya ni mweru uyu na mweri ni mweru uyu na maundu ni meru maya, na ngiri na my favorite people aria tugikoragwo nao haha tukaunanira njung'wa ndi na Justina wa Mai na Muthiora Kariera. Asanteni sana guko hamwe na ithuĩ na karibuni sana twakena kunyitanira na inyuĩ gumwe kanya twaririe a Kenya tuingire mukwemwe hari kumurika ngatheti. Karibu ladies first. Kenya nĩ ndamugeithia rũcinĩ rũrũ ngwĩhoka mwĩ sawa na tũgacokeria Ngai ngatho na ndĩmwĩraga na kũhinyĩrĩrĩkĩte atĩa nĩtwĩyũmie. Asante na karibu sana oro ringi. We are glad to have you. Karibu. I'm glad to be here. Eroreri othe a Mũthingi TV ndamugeithia. Huu ni muthenya ũngĩ twĩnaguo tuhingie maria tutanahota kuhingĩra. Koguo korwo ndũrĩ ũraumagara gaka niko kanya thiĩ wĩke ũrĩa ũtanahota kuhingĩra. Niguo. Thengiũ mũno Muthiora na o rĩngĩ karibuni nĩ twakena kũnyitanĩra hamwe na inyuĩ mũkĩrora mothiũ ma ngatheti tuingire ĩmwe kwa ĩmwe kwĩragwo mambo ni mengi. Masaa inaweza kuwa machache no tukĩrĩ namo siku zote masaa ni machache. No tutanaingĩra haha rĩ merĩgĩrĩra manyu nĩ new month nĩ wa August. Nĩjua mũndũ arĩ na maũndũ erĩgĩrĩire mweri-inĩ ũyũ. Nĩ marĩkũ macio rĩngĩ nĩ maku personal nĩ ma bũrũri rĩngĩ nĩ marĩkũ mau? Makwa nĩ ma bũrũri na ndenda Mũkenya amenye atĩrĩrĩ Muthoni. Yes. Policy ithondekagwo nĩ mũndũ ũrĩa wahĩgĩte. Koguo gũtirĩ hĩndĩ ũgokĩra ũharĩrie mwana waku athiĩ thukuru wĩna kĩĩrĩgĩro atĩ nĩ akona wĩra. Ndangĩona wĩra na atongoria arĩa me gũkũ matarendera Mũkenya wa future wega. Koguo policy na andũ arĩa tũheaga itĩ Akenya makamenyaga atĩ twaranaga hamwe na hamwe. Koguo tutige gweterera mana maume igũrũ. Nasa. Nĩ atongoria arĩa tũcagũrĩte no mangĩcenjia bũrũri ũyũ. Okay. Asante tũkũrikana igua ndũmĩrĩri nĩ nditũ ciugo nĩ nini no ũndũ ũrĩa kuĩte. Nĩ nditũ. Yes. Ndĩmũcokie thutha mwaka 1982 muthenya ta ũyũ nĩ kwarĩ na coup attempt. Nĩ kwarĩ na andũ maugĩte matingĩthiĩ na mbere na thirikari ũrĩa hana na matongoretio nĩ njamba. Kĩndũ ciĩte njamba tondũ nĩ habataire ũkorwo wĩna ũcamba. Yes. Kuga nĩ ũkũgarũra thirikari. Koguo 1982 muthenya ta ũyũ Akenya mokĩrire magĩkora maũndũ matahana ũrĩa matigire the previous day. Oh yes. Koguo nĩ muthenya twagĩrĩirwo gwĩcokera tondũ ta maandamano maya tũrarĩ namo rĩ arĩa maretĩtie goal yao ĩrarĩ gũtunya thirikari ĩrĩa ĩho legitimacy. Ũndũ hana ta Muthoni ta coup. Koguo o ũrĩa maũndũ macenjagia noguo maũndũ makoragwo mahana ta ũrĩa mahanaga tene. New month, new things. Kwĩna different strategy kana new strategy. Kwĩna maũndũ merũ atĩ ũrĩa maraugaga matikwaria anga rĩu nĩ makwaria anga matikwaria. Koguo tweterere tuone mweri ũyũ kana nĩ ũkũrĩkia maũndũ maya. Asante sana. Haya ndakĩigua mwĩna merĩgĩrĩra merũ na ndona inyuĩ mũkuĩte ngoro cianyu ikuĩte bũrũri na nĩ mamũrĩ atongoria. Tondũ nĩigua mũndũ auga nĩ ndĩreciria niĩ gũthiĩ ngahurũke Mombasa anga kĩ ngathũkũme ndaigua inyuothe mũkuĩte maũndũ ma bũrũri. Nginya cia biacara citirario tondũ magoti marĩa mokĩte ũrĩa mĩhuko ya andũ ĩhana
ona wi mundu wa biacara ndurenda kwanirira nigetha matikonanie haria wihithite ndukagirwo haya tuvurike ngatheti citu na tugucimurika kiugo gwa kiugo ithuĩ uria ciandikitwo no mawoni ni maitu kuma ngoro-ini citu na meciria-ini na koguo nawe mawoni maku ni tugukorwo tukimamukira. Ngatheti ya The Standard irauga how Ruto Raila dialogue deal was brokered, na ngatheti ya The Daily Nation ikauga fees shock for varsity students. Tunakorwo na atongoria yo eri tukimurika mitaratara ya githomo ni tukumurika macio mothe. Tuingire mwe kwa mwe uthi wa ngatheti ya The Standard uhoro wi karatathi ga gatandatu na tutana kinyukithia ho. Ngatheti irauga from international calls to request for live streaming of the talks, politicians burnt midnight oil to ensure president and Azimio leader enter truce and kept in the know. Ni maundu ria makihana kungigakinyanira haha mutongoria wa kuma kuria bururi wa Nigeria ndurari undu muhuthu kuringana ngatheti ni miario ni thimu cia huragwo. Reke tuone woni waku. Nyambe njere mu Kenya ona Mombasa nduguka guku tikuga ati Nigeria ni kwega muno kuko ni raithu turanogia andu angi mena mawira makwao turaremirwo gwikara thi na twiki uria kwagereire na njere mu Kenya ni tukwenda nginya ana siasa he muthuri wa Israel wetagwo Shimon Peres augire kwina rimwe mathina mangi matiri solution natikoragwo na aja niwe umenyere gwikara na mathina mau kana fact yo fact ni atiriri tugithi thurano kwe mundu cindaga no ri ohotirwo wa kuhotwo ni etikire atiriri ni ahotirwo acoke mawira make na niguo ndenda kuga thirikari ino ni menye uria igukuria economy andu ingi ya Azimio ni megani maloya no ngirora na angikorwo irio cia nda ni irare mari aria mendagia ri ona lawyer mukenya ndakota kugura services ciake koguo economy ikurite andu amangegwire githurano macoke mawira mao no tondu marenda maheo kiria marehagirwo biro ni thirikari ri ningeiga atiriri thirikari mahekeria marenda yao mathina mbere inyuothe mwe thirikari murehirwo bill ni mbeca cia Kenya ithu tumenyerete kwirihira biro citu ithu tumenyerete go survive mureke tuthie na mbere uninterrupted kwina thayo no njere mu Kenya maundu maya ni magirirwo gucenjia ukamenyagwo maundu ma kuhotana ni fact the solution ethagwo itikira ni wahoto no nakiona Mombasa ndutiete gwake ni kwega koguo maundu maya mangira dilio internally hada utita tukigia andu angi asante sana. Onu waku nere ko muthira ngigira karatathi ni ga gatandatu The Standard he mu Kenya driver auga undu ucio kwa Obasanjo ni undu wa guthekia andu tondu ati uyu ni muthuri umite bururi wena bara nginya ya micinga na ndarikanitie na maku riu ni uka guku maitu ni mamahiga ona tutire turakinya ta hau Nigeria iri na turetikia ati uyu no guteithia tukorwo twina peace no murakiregire suluhu riu tikorega suluhu mani atiriri kiria anene aya marenda gitukonie koguo angikorwo Ruto ndarahe Raila kiria Raila etetie ona murehe Pope kuma Vatican hatire undu gucenjia undu munene uria ukoretwo wiho ni high cost of living na preliminary talks riria maragia undu ucio ndwari priority na nikio wonire statement ya Ruto ya mbere magwetete maundu mangi Azimio magicoka magioka makidis own statement yo yarutetwo ni munene wa bunge wa mwena wa Kenya Kwanza koguo othoguo Justina uga ni turekwo turute mawira maitu ateti mathie bunge acio angi mawabisi maya mangi marutire akenya wira no undu wa kuingiria akenya thiini wa uteti utarateithia uria andu maikaraga kana muturire nitukinyite handu riu tucenjie. Okay. Thank you muno. Hake turike karatathi ni ga gatandatu ngukahotio uria ngatheti kiandikite irauga page 6 the 6 leaders who brokered Ruto and Raila talks to end political unrest koretwo na mirurungano iria koretwo gikihanika umuthenya wa Wednesday na riu hari erehiririe ni thiku ithatu no ngatheti kauga atongoria atandatu marari instrumental in organizing the meeting between President William Ruto and opposition leader Raila Odinga. Atongoria ni ariku aya marenda miario no ikorwo ikiariririo na haha ni kwariririo mbere ya mutongoria wa kuria Nigeria otogwo mauga uretwo Olusegun Obasanjo. Atongoria ya muthenya wa Sunday
kana kuringana na Sunday ngathĩti nĩ gwĩrauga President Ruto nĩ akorirwo agĩtĩkĩra atĩ nĩma nĩ erĩgĩrĩire gũkũ akiunanĩra njong'wa na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga. No ngathĩti ĩgathiĩ na mbere ĩkauga ndũkoretwo arĩ ũndũ mũhũthũ kũngĩgakinyanĩria maya mothe. Ruto Allies Road and Transport Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen nĩ ũmwe arĩa atongoria twakĩrwo the power brokers kana power brokers nĩ ũmwe hari na mũmbunge wa kũrĩa Kapseret na niwe Oscar Sudi, ni hari National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wa nĩtuonete akĩaria mũno na nĩtũkĩonete atongoria matiganĩte. O acio atatũ nĩo mamũrĩkĩtwo mũno mwena wa Kenya Kwanza. Tũgĩũka mwena wa Azimio, ngathĩti ĩgathiĩ na mbere ĩkauga mũrata wa hakuhĩ mũno wa Raila Odinga Hassan Joho na kinyagia niwe waheanire gĩikaro kũrĩa mwena wa Mombasa kũrĩa gũgĩkoretwo kana ka-host atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro na Suna East mũmbunge wa Junet Mohamed utukani nyonete akirite na mundu gwitwo Professor Makau Mutua oni political strategist wa Azimio. Aya ari ni ari riu o mundu ari na kapati gake magathingiriria aya twarie magathingiriria twarie. No ngagĩkĩona kũrarĩ na mĩatukano ya mĩario nĩ tondũ ngathĩti rauga but a section of Mount Kenya leaders have opposed Azimio and Kenya Kwanza talks. Rĩu ni arĩa marona nĩ makũrĩrwo nĩ opportunities. Twĩha tata bũrũri tũrabatie ukinya haha kwanza tutibatie nĩ njĩra mo Kenya siasa ile tũrathaka kana atongoria matuthakithia nĩ cia 20th century 21st century nĩ atĩ twĩragwo McCain Al Gore US marũgamaga itĩ magwa mundu agacoka biashara ciake. Ona Trump tigararehete fujo kidogo ri agwa no acokire biashara yake kuko koro economy ni raruta wira mundu angiroga magaturwa waga ugacoka kuri urari no riu ri tondu andu aya ni mamenyerire marehagirwa aruti a wira na kuingira thirikari iramanisha ate Muthoni urihirwo aruti a wira urihirwo maguta ginya shopping kira kindu reka ni taxpayers ni maigua aruto ruo kuruta mbeca ciao kuko ore baratorehera fujo nigetha mariho na taxes sheet no njere aya turaria ruthiomi ruru aya mahwetetwo tondu nio mena ruo ruria ruingi mwikuyu reke ndimwire twiragwo aragia maundu very few tukaragie maneno maingi ugathomagwo ni andu no inyo mogire thirikari ni ya shareholder no inyo mogire thirikari ni itu na ngimwira muga githomo ti kiega no ko githomo kiu ni muhuthirite ona negotiation ni ngiari njega njira Mudavadi na Wetangula marehire kura cigana atia na mena ituru iria nene twahenereirio na DP na gite kiu ni ta makanga ithu tutingane kucietete wega tukona positions ina hinya riu aya maraturwo tondu marega ni a shareholder magitikire atiriri tutire na bata na ati uria makugayana mbia ithu bata witu ni aria tutarahirihirwo bills ne thirikari tuthie na mbere kwiyethera tutakuheo ni twathakirwo gikuo ni gĩathakirwo na ni tondu tugagithomo ti kiega tuthie tukarehe andu matinda makigoca mundu ati kanitha ni etirie harambe na nyambe njere kinya kanitha ni nyu muhetetie nginya public debt ino mbeca ciciagwo ni ateti mureherwo harambe wambe mwitikire mbeca ciciagwo cia thirikari mureherwo campaign ni mu Kenya na mundu uyu uraria kiruthio miruru ni nyu mwambe muregane na indo free na gutire indo free tondu riri mbeca ni cianyu riu ni ndirona nginya fees andu ni mara complain university makoja kuhurira heshimiwa okaharambe aheshimiwa aya mebunge kundu mangithondeka education policy ate fithi tige gukinyiriria muciari u tondu githomo nikyo gigututwara mbere kogo njuge mugikuyu ndona point ile hingurire nayo uga policy ni cicenjagia neguo na gutire hindi ate mukauga ati ati reke ciana ithome ni ikona wira kumako na ni hakiri na policy na innovation na creativity irarehe ugaruruku kogo mugikuyu tikira ni wathakirwo ikahindaga gutinda mukirwa kuu mukiuga ngo yare Azimio yaranga Kenya Kwanza oti witu na ni njugaga joke mugikuyu we very petty Muthoni mothe ungithie handu mathiko wirwa wono wikarite handu wono wendu ari wa Kenya Kwanza ati wari wako no uno mugongo ukiingatwo ngoria ikoro ni uhiki ukuriaga ithe tikuragwo so let us stop being petty tagikuyo ni twanje gwiciria muno tondu andu aya angi maikarire makiona mwina numbers no turioge riu koguo wana ucio wa kuhurwa nini itikira iruto kiria iraheo kiria araheo no mwicirie rio so ni regwa Kikuyus we are divided very na ni ithuĩ enyewe twĩyagayanĩtie haya nĩ ũgũtũhe kĩhonia thengio mũno mũndũ gwĩtwo Justina wa Maĩ ũyũ aragia kaiguĩka na nĩ ngatho mũno na twĩna mũtongoria gwĩtwo Mũthiora Kariara tũgĩthiĩ na mbere reke hutia na nĩgetha ũheane woni waku haha ngathĩti nĩ kugaga a section
na nĩ aria wega mũno to andwara in the next paragraph thĩrona nĩ ngũkurureire nĩ takuonete. A section of Mount Kenya leaders met on Sunday night to review the new developments, with the sources indicating that they were opposed to Ruto talks with opposition leader. Meeting in Runda, aya nĩ atongoria arĩa macemanĩtie, no ũrĩa wacheaga mũcemanio ũyũ na nĩ ũtukũ Runda nĩ gavana wa kũrĩa Kirinyaga mũndũ gwĩtwo Anne Waigũrũ, na nĩ arĩa matenda gũkona mĩario no ũiguithanio ũyũ. Harĩ message tũraruta kuma ũndũ-inĩ ũyũ. Message ĩrĩa ĩho nĩ atĩ Mount Kenya kahinda gaka ndĩrĩ thĩinĩ wa kĩrĩa metaga kitchen cabinet. Haya. Nginya mwena wa Ruto rĩ, arĩa meho nĩ mouthpiece. Tondũ when the rubber hits the road, o matikoragwo meho. Warora wega nĩ ũkuona andũ ta Murkomen, Oscar Sudi, nĩ makirire, makoretwo me busy makĩruta mawĩra marĩa makonie andũ ao. No Ruto enda kũrũa na ũndũ akahũthĩra andũ a Mount Kenya. Koguo kahinda gaka twĩ kanda cia moko. Koguo ũguo rona andũ makĩanjia gũcemania kũrora twĩkũ, nĩ makũbatara gwĩka ũguo even more tondũ nĩ ta tuorire njĩra. Mwena wa Azimio rĩ, na ndĩrauga ũndũ ũyũ na a light touch. Rĩrĩa maretaga maandamano rĩ, maandamano makorwo nĩ magwĩkĩka, hatirĩ mũndũ wa Mount Kenya ũraheagwo chance ya gũthoma statement. No rĩrĩa barenda go pull back, go withdraw, rĩrĩa matareka ũndũ, rĩrĩa matarĩ serious, nĩguo ronaga mageta Kĩoni, hĩndĩ ĩngĩ mageta Wairia, atĩ nĩtwa Munya, tarĩ rĩrĩa mũico nĩ tũhũthĩtio mũno. Na nĩkĩ kĩratũma tũhũthio? Tũrahũthio tondũ rĩrĩa twarĩ na chance ya kũrũgama thutha wa mũndũ witũ, tũgire tũrenda kũrĩha thirĩ. No ũyũ mũndũ witũ rĩ, twamũcagũra rĩrĩa ararĩ ho rĩ, ndanateithia mũno maũndũ makoniĩ Mount Kenya. Koguo ngwĩciria nĩ harĩ na lesson atĩ no mũkorwo na mũndũ wanyu na age kũrora maũndũ manyu. Koguo nĩ kuga ũteti wa Kenya ona tũngĩrũa atĩa, tũngĩrũĩrĩra atĩa gĩkatiba nĩ tribal. No tuge nĩ cio kabira. Cio kabira icio citirĩ cirathira piũ. No lesson ĩho nĩ atĩ ũrĩa siasa cia Kenya ci set up nĩ atĩ no nginya mũrũgame na mũndũ wanyu. Mwega kana mũru, nginya rĩrĩa politics cia Kenya cikamachua. Uhuru harĩa ahĩtirie nĩ kwaga kũgroom mũndũ ũngĩmũ-succeed. Agĩtuonia tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ, tũtarĩ na mũndũ ũkuoya wabici ĩyo akoretwo nayo ya kingship. Koguo andũ nĩ marie, na twarĩkia kwaria tũmenye harĩa tũrorete nĩ kũgayanio rĩu tũkũgayanio. In the last election, kura nyingĩ cia Mount Kenya ciathire mwena wa Kenya Kwanza. No gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ kĩroka, kwĩ arĩa magũthiĩ mwena ũyũ na acio angĩ makorwo me mwena ũngĩ, na hau nĩ hĩndĩ rĩu tũgũthũkia ona makĩria tondũ siasa cia Kenya no tribal. Bottom line, ona twageria kuga atĩ anga maũndũ nĩ macenjetie atĩ rĩu tũrarora issues, bottom line nĩ atĩ ona rĩrĩa tũrarĩraga maũndũ ma maandamano na high cost of living, ndũnona andũ kũrĩa Uasin Gishu na Nandi makĩhũra mũndũ wao torĩa President Uhuru arahũragwo rĩrĩa ararĩho. Okay, thank you mũno. Nĩ acira wega nĩkĩ wagĩtheka Justina. Na nĩaria wega auga gĩkũyũ gĩtiangurumire, president ũrĩa warĩ ndangurumire mũtongoria, na ndikĩkana mwena wa mũng'ethanĩro nĩ magurumĩte kana ndĩrona nĩ ta maragurum andũ akuma rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Mwangi wa Iria ndĩrona arĩ voko mũno kũu, na mũndũ ũgwĩtwo Munya ũtongo ũgakinya Kĩoni na Matha. Nĩ kuga rĩu mũng'ethanĩro nĩ ta Gĩkũyũ nĩ tũkarithia gũkorwo rĩu tũkĩrĩ official mwena wa mũng'ethanĩro. Ona ira nĩ marerio nĩ Robert Alai. Matha araria maingĩ na ona kura ndarehire ya polling station yake. Ngauga Agĩkũyũ nĩ merwo waambiwa ukweli wa mambo. Atiriri ugathie ukaria uru na guku ukaria na uru na guku wecia kuu ni kwa mucii ukahingurira andu angi ngoro na thiri cia kwanyu ukiuga ni kwa mucii riu tondu bata wao ni rathiri nginya Alai araugire Uhuru na Matha
matire kindu barehire na ni twe ginya Mount Kenya Foundation ni afadire ginya Azimio. What am I saying? Siasa ni rathirire cia 2022 ni tucoke mucie na njuge onakorwo ti tribal as muthira rauga ri we kindu gitagwo interest waikarira gite kiu ri andu mathia makarora maundu makwao wetangura na Mudavadi matiare na kura nyingi ona matiare popular tondu andu matenda Kenya kwanza ku no riu ni maranyitithania andu ao ndironire Salasia mahoretwo mbica na Mudavadi makimenya uria magwika ithwe pettiness ore njugire ati bathiko no unwo mugongo kana uhiki pettiness ona nituge ona tutirenda gite ati nikyo ni ithwe dereva no hare ore ora influence policy orateithĩrĩria ati gukeragwo Mount Kenya ri andu ni matigire gwetaga Mheshimiwa Mathiko ni matigire gweta Mheshimiwa maundu ma India maharambe tondu hospital ni urathie public health ni affordable public education is affordable ona maundu ma maybe ona kuona mawira ri kinya kahwa kauri Mheshimiwa agire kuigrade akawati last year ndiretagwo harambe 10 mwaka ndeto 2 kumanisha ni Mukenya kana modu wa Mount Kenya arahota kwirugamirira koguo nie ndimere ona tigana tribe ne interest ate andu anyu ni mahota kwirugamirira mugatiga gwitwo maharambe tondu ona murigo cio kire munene kurio matingito kuwa ithuothe no wira wone makiga mbeca cia thirikari health education tax policy economy when ready nyanya cia kukuma mugunda irathie haha that is what Mugikuyu endaga tiete kuheo tuhanda ututwao na gutuika mouthpiece to muthira ni uga ni mana ndirageria kumamurika ngona ni maingianga makoretwo makiaria makirumaga Uhuru wa Kenyatta in fact election yathirire kwatwikire na president andu ayo othe nginya Uhuru ngomerama ne maikare the marore what is the interest ya Mugikuyu ate inegation ko muno ate abuge maukaga ate ne ndrakire mundu nyumba uramwakira wewe oko we na bia nyingi akira andu ari othe nginya makomaga street thondeka policy iria mundu ndagoka gukwira kamushara kauga kuri ati muteithie namo kogo it is not even about the tribe muno ne interest Mudavadi they are doing so much kwao na kwao ta gugathie na njira andu egwitu finance yes Mugikuyu finance career committee Mugikuyu budget committee Mugikuyu ekongethio 2027 kwero atiriri nilipea watu wa mulima pesa niliwapatia finance nio marathukirie economy tukathie ku kogo ni twicirie muno election yathirire last year September oyo atuika president tucokaniririe turore interest okay thank you muno ndiye kubihita turi ithurano ini isiathirire haya asanti ngwicira ntwarikio horo cio no ni hari undu ngumurikite ngona Azimio ni marakorirwo magicagura Kalonzo Musyoka atongorie mwena-ini wa miario ino no ngakiona matigwithanirie biu ngathitire kwa Azimio na Umoja One Kenya has picked Wiper Kalonzo Musyoka to lead the team in talks with President William Ruto's side na ndiragikiona maundu macio Kenya Kwanza nao ni maraheanire 1 month ultimatum for the completion of the talk 1 month tinyingi muno no 1 month issues ziria ciehori tondu kira kirabatarwo gukorwo kiho ni roadmap otherwise twina institutions iria ciagiriirwo kurora maundu tondu wa mbere uria ugwetetwo very important ni reconstitution of IEBC na warora uria maundu macio marario ni ati ni Kenya Kwanza na Azimio tu magirirwo gukorwo me involve na tuke haha tuherie gitunguru no gitunguru kirutagwo layers and layers yes tugona karia kaharia thiini ri niki maraririria riu kuga thi niki kiu kirariririo haria turiri ni tondu Azimio ni areganire na outcomes ya githurano kiria turari nakio koguo the most important thing yagirirwo gukorwo electoral justice okay Kenya Kwanza neo thirikari ni riu na kuringana na watho rio riri ni mathondekire panel ya gucagura commissioners a IEBC othoria watho ugite no Azimio makiregana no nducio riu ni gutwikite ni magucoka thutha a couple of steps ma reconstitute panel eo nigetha process eo yoneke ta inclusive koguo undu wa mbere uria wina bata muno ri ni electoral justice aya mbere ri Uhuru oire Raila magikara thi magithondeka IEBC yao IEBC eo yao ri niyo irokire irauga president uria wasida ni Ruto koguo ona mangiheo mweke wa gucagura constitution yao no mage kwendwo ni anduri
no hagoka ati matigetikanira no ria akenya magakorwo maugite koguo if you ask me uria twagirirwo gwika kahinda gaka ni tuhe institutions cia bururi uyu the space to operate independently period. Okay, thank you. Na ndinigweta ndaiganira na kiuria kia niki aya maraririria ngwĩciria nĩ nyitana gĩkĩigo ũrĩa kwagĩrĩire nĩ tondũ ndathikĩrĩria president turore othe president we nĩ arauga na kuma hĩndĩ ĩrĩa acagũragwo matikarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ handshake na gũgĩkĩgaya na thirikari. Niki kĩratũmire tuthiĩ maandamano mĩrũrũngano ĩno tũrarĩ nayo niki kĩratũmire haswa ikorwo nĩ yehereria na andũ marakua? Undu wa mbere uria nie ndaiguite Azimio magwetire ni ati mendaga saba cihingurwo maikaranga makiona ngondo uyu ri ndukuhota ni twethe undu ungi hau niho undu ukoniĩ high cost of living wokire. No at the moment tondu thirikari iria iho niyo yagirirwo guthondeka policies ya kunyihia cost of living ri undu cio ti wa kwarĩrĩrio nĩ andũ othe tondu Finance Act 2023 irarĩ mbunge irahĩtũka iratwarwo nginya igoti-inĩ na kũratuĩka ithiĩ na mbere na kũruta wĩra. Koguo ĩyo nĩyo ĩngĩ address ũrĩa tũngĩnyihia cost of living. Koguo ti mĩario rĩu ĩyo nĩ ehera mĩario-inĩ ya kũrũmĩrĩra njũng'wa tondu thirikari rĩu ireka kũringana na ũrĩa watho ugete watho wa Finance Act 2023 na kuringana na nie riu tweta fuda igirirwo mirigo muikoroko-ini wajua punda kiwa kwa mteremko huwa haubembelezi unapiga tu hau niho turi no cio ni undu andu aya matakwaririria koguo ndirona tukihona ati tondu andu aya ni magũikara thĩ maranirie tondu na maraniria ri IBC ire ikuma thiini wa talks ici igukorwo ya Kenya Kwanza na Azimio yangi ta Justina aria mena ciama ingĩ independent candidates ginya aria matakoragwo na interest na process ya election. Okay, asante. Koguo nĩ gũkiuga Kimani wa Icũng'wa agĩthingĩrĩria akauga matikwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ cost of living akĩrĩ na kĩhoto tondu ni uhoro wa policy. Ni uhoro wa policy. Na haha kuratuika atongoria yari ni makoretwo makira President William Ruto ndagetikire mĩario ya mũtongoria wothe wĩ thirikari-inĩ na ngagĩciria niho Suluhu arokĩire na ngathĩti nĩ gũtaragĩria kauga mũndũ wĩtagwo Obasanjo nĩ mũtongoria ũkoretwo kũrĩa Nigeria na ndarĩ thirikari-inĩ na nĩ akĩhũthĩkire mũno kũnyitithania bũrũri hĩndĩ ĩrĩa wonekaga watũkangĩte kana ũtebũrangĩtwo thutha wa ithurano cia 2007 no agĩtongoria mũndũ gwĩtwo Raila na Ruto mari mwena umwe against Kibaki. Koguo both of them ni maramwerewa biũ. Ni undu ingimera ungienda kwira Mukenya Uhuru wa Kenyatta ugire ndakahe muici power ndakamuhe sword no Uhuru wa Kenyatta akenya mamenyage mundu wa mbere uheagwo intelligence bururi uyu ni president. Koguo Uhuru ndanyitĩtwo ngingo kana kũnyitĩrwo bunduki anengere Ruto aheanire wathani kwĩ Ruto tondu ni amenyire Mukenya niwe wecagũrĩra twambe twĩtĩkanĩrie ũguo. Koguo Azimio kuga sava ihingũrwo nĩ ũhinga na marathiĩ mũgarũ na ũrĩa Uhuru ekire na noguo Alai araugire na ngeraga mũndũ tigaga kũrora atĩ ũrĩa atĩ Alai nĩ mũndũ mũnini aca onake nĩ mouthpiece maraugire rĩu Uhuru wa Kenyatta na Martha meherere kumaanisha atiriri Uhuru ni amerire mundu ni ahota live clean na njuge atiriri angiaregeire hau hindi ni angiaregire na tete ni anyiteirwo bunduki akire na wathani hindi na gitwara kiharo-inĩ na ndionire aumagaritio ni andu aria mari na ndakuirwo atethi ukamunengere tutionire akuitwo na kuo juju amunengere koguo ndenda kwira andu Azimio ni maugire ni Uhuru ni amerire ma na tondu information intelligence ino tutire na intelligence president ni ukona intelligence ni eriro Ruto ni ahota undu ungi tukiareria kuigura sava no njere Sifuna tondu ni aragia muno Wanjiru angioka uge mace njuge Babu Wino murithio kimuge mice kwina uri ungi na uri ungi mace gutire undu tureka na nigio njugire atiriri mwambe mwitikire kwina kuhota na kuhotwo thina uria wi bururi uyu Muthoni ni atiriri kwi andu ma investaga a lot of money na politics andu acio ni aria ma investaga ku influence policy
Andũ ni makiruta mbeca maigaga Kenya Kwanza ya win kana Azimio hote makaigirira beti kwe aria yao yasinikire ilichomeka bet niyo marathingiriria Azimio marehe fujo nigetha at least marie kindu thirikari mecokerie mahia then noyo ni ucokerere mu Kenya ni broker na ona aria angi tutoe faceless ando investors mebia nyingi haya uroga ugo na gatheti ni onanitie faceless haya faceless re ni mahali na bia cio nyingiraire tondu no makira baba thiwetie kindu nigetha macokie mahia mao kiria maigirire siasa-ini gathi no gacokerera mu Kenya mwendete andu mena bia mutingeigwa muthiora wena idea mugamucinwo kini ni hindi mukuruona na ni ndirakena muno Muthoni tondu thina ukagucenjia maundu koguo reke na tuhinyirereke muno reke mundu amenye policy ethondekagwo ni mutongoria uria wena bia uria wena hakiri ni ideas nicio igucindana no njere mu Kenya Uhuru wa Kenyatta aheanire wathani atathing'ĩrĩirio atanyitĩirwo bunduki atakuĩtwo kũringana katiba yes maundu maya magutiria makiuga elekeria saba ihingũrwo ni uhinga maundu maya makuga ABC ti njega niona no njere muthiora ni wega na macagũre no ramenya Ngai no eke undu ni hote ABC yao itangaze neke tuhe institutions hinya Muthoni ate IBC yoka we ukamenya ni raruta wira according to uria guthiete Azimio ko ne matangathirwo ni mangiogire kiari kiega no marega ni kiuru tondu matiahotire let us be honest bororio ni umuvete from individuals ni about institutions nego kokache bukati ogeneherere tami yake athira no to strengthen institutions ona dikama kanoreka nomination kana no ratangathana ni gathigeka campaign kamenya kura ni ciataro wega ena ni hotwari 2022 githurano geke ni jwa kiari free and fair ni only that kwina andu matenda gwitikira no Uhuru aheanire wathani atathing'ĩrĩirio ni mundu gikatiba nenda tuikirie iga kaundu tuikirie na ndio tondu inyuere mwari kihitahitano-ini gike na ndirakena kuigwa mukiuga kiari free and fair ucio ni Justina ugaga uguo kuringana na niĩ ri wena maoni ngũrani na nĩ njugĩte atĩ the 2022 general election was neither free nor was it fair gĩtiarĩ credible no nĩ tũtigane na ũndũ ũcio tondũ kuringana na watho wa Kenya ri we have a government in place, we have a president, newe William Ruto. No legally, no thirikari ho legally. Togo auga na uga wega president athira keneana matamu ma wathani. Niwe uga ndari fair na ndari credible ni ukuga aria meho thirikari-ini. Process iyo ri. Ke watho uria tutahotire gwika ni ati twathie Supreme Court tutiahotire kuheana evidence ya kuigana githurano kiu gikorwo nullified. Koguo gugituika given the circumstances uria watangathitwo ati ni acida niwe ugutongoria bururi gikatiba na kiigoti koguo undu ucio tondu tutingihota kucokera ri twitikire uria kuhana hena demand mwena wa Kenya Kwanza ikonie wavici wa prime cabinet secretary gwiciria ni uronire hagacoka ori ni mara propose guthondekwo wavici ya official opposition leader. Waririkana Ruto thĩinĩ wa campaign trail atwire augaga uria matagathondeka thirikari yao ndigakorwo ya guthondekera aneneithi no nĩo acio nĩ mathondekire gĩtĩ gĩa prime cabinet secretary rĩu maikarĩte makona anga twagĩrĩirwo guthondekera munene ũngĩ gĩtĩ tubwite official opposition ona wita tugukorwo wa BBI no ria ndikithagia riu kiria kiratuma ndigakorwo ndi optimistic ni ati interests iria cirarorwo kahinda gaka through these talks citikonie mu Kenya tondu tweragwo matigathondekera anene iti tondu undu ucio niguo ithuĩ ta Kenya twendaga ya ukoni njira ya gukiria mutongoria mung'ethaniro onokorwo tiwe utagetete ri mani ati kuringana na setup ya Kenya kahinda gaka gĩtĩ kĩu gĩtirĩ ho koguo korwo marenda gucenjia gatiba ni mahũthĩre process ĩrĩa ĩkũ engage Wanjiku from the very beginning ti atĩ mathiĩ maikare metha-inĩ matue maũndũ twambĩrĩrio public participation ni macokie o the basic building blocks okay haya ndĩrenda tuikirie na tugicokeria twina ndagika igiri njokeria giki kwaria gukonikio atongoria mukinya kuma Azimio mataraiganira ukona matirenda ukona mĩario teno makona ni makweherio
Rĩngĩ ona iturwa ici gĩthondekagwo kũrĩ arĩa magũkorwo harĩa thĩinĩ no makomage kwa mũhiano kĩoni nyonekire rĩngĩ atakũiganĩra no kuona mwena ũyũ naguo kũrĩ ona arĩa matarenda gũkorwo na talks ta ici. Tarĩu weheria maandamano rĩ relevance ya anene amwe a Azimio nĩ ĩrĩkũ? Kĩoni ti Secretary General anymore, koguo gwakorwo gũtarĩ na prokushani ici cikoretwo ciĩho rĩ andũ aya nĩ makũrĩra na nĩkĩo ũrona nĩgetha ma remain relevant rĩu nĩ manjia kũregana na talks ici tondũ twanjia kũbuata structure andũ aya matigũkorwo mena wĩra wa kũruta. Okay. Nĩ ũronire ũrĩa marerutĩire nginya gwĩkagĩra thaburia rĩu we don't have that anymore. Okay. Koguo nĩgetha makorwo me thĩinĩ wa memory ya Kenya no nginya makorwo me busy either makĩregana na ũndũ kana magĩtĩkanĩra na ũndũ onokorwo ũndũ ũcio ndũrateithia bũrũri. Asante. Thengi mũno. Reke twĩkĩrie tũcokererie na nĩgetha tũrũgie ithaa rĩa thaa igĩrĩ kwĩna Justina wa Maĩ mũtongoria gatha tetagĩra mbeũ njĩthĩ mũno na nĩngwĩrĩtwo ngwĩre ũhoro wĩgiĩ unemployment being a very problem, a major problem bũrũri-inĩ wa Kenya na Muthiora Kariara ayerĩ manako kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gĩtĩ the topmost position bũrũri wa Kenya kĩa president na nĩyo tũramũrĩka nao ngathĩti kĩrĩa marangenia nĩ atĩ nĩma tũragũthama harĩa ĩma marĩa mega tũgakĩmoya marĩa matarĩ mega tũkamarũnga rũcinĩ rwa mũthĩ tũrũngia ithaa rĩa thaa igĩrĩ ĩtigarĩtie ndagĩka 5 cia rũcinĩ tũkorwo tũgĩcokereria. Twĩ barabara-inĩ tũgĩtuĩkania ng'ongo na ng'ongo gũtigĩrĩra we mwĩroreri witũ wa tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa ũmatho nĩ twakũrehera ũtaũkĩru thĩinĩ wa biacara. Ĩno nĩ tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa ũmatho ĩrĩa tũrĩ kũrehagĩra mũthenya wa gatatũ kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 3 cia ũtukũ gũkũ kwa Muthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema nani ngĩkũrehera ngetwo Muthoni wa Wambugu-Nyarari. Hihi nĩoĩ nĩrĩ marĩtwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahũthĩkaga? Nĩoĩ makinya ma gũkinyũkia nĩguo wone kĩhoto gĩaku kana kĩa mwana waku? Kĩhoto kĩa mwĩkwĩrwo nĩ kĩrĩkũ na tũngĩgĩkinyĩra atĩa? Tabarĩra-inĩ ya watho kĩgeri-inĩ tũgakũhe kahinda ga kũria kĩũria na gũtũhe woni waku. Na nĩkĩo marathi makoragana na nĩkĩo marathiĩ nginya makoraga ciana ici. Ũrĩhĩte nyũmba rĩ wĩna freedom ya gwĩka maũndũ mothe tondũ nyũmba ĩyo nĩ yaku nĩũrĩhĩte. Nyitanagĩra na niĩ your lady wa itherero wa Njoroge thĩinĩ wa tabarĩra ya watho kĩgeri-inĩ tũthome na tũhĩge hamwe ici ciĩgiĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gũkũ kwa Muthingi TV arĩkĩo kĩhumo gĩa gũtherema. Levi Property Deal Limited nĩ marakurehera Shina Gardens Phase 3 na area ĩrĩ matu o hau mutu wa Mwaki Shopping Center. Shina Gardens ĩrĩ o mita 100 kuma barabara nene ya Masinga Kivandini bypass na kilomita 3 kuma tauni nene ya Matu. Gũkũ nĩ kwega gwa kũigithia mũthukuru wa mutu wa Mwaki Primary oro hamwe na secondary ĩrĩ o hau hakuhĩ. Thitima na maĩ mairima marĩ mũgũnda-inĩ ũyũ. Mĩgũnda ĩno nĩ ya thogora mũbacĩrĩre amwe na ciringi 275 no wĩgwatĩre kĩea kĩa 50 by 100 na no ũrĩhe deposit ya ciringi 80,000 icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6. Gũthiĩ kuona mũgũnda nĩ o mũthenya wa Wednesday na mũthenya wa Saturday kwanjĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Tũcerere wabici-inĩ citũ Ruiru View Building ngorofa ya kerĩ opposite Cooperative Bank Ruiru Town na no tũhũrĩre thimũ kũgerera 0700 39 31 15. Levi Property Deal Limited,
your gateway home. Kabuni ya wigithia na wendia wa ng'ondu ya Mizizi Africa Homes ni kabuni ikuranire na njira nene. Nituheanaga motungata ma gikiro kia iguru ma wigithia hamwe na wigwatiri wa nyumba na thogora mubashirire. Na riu nituruguritie tabarira ya mwanya bustani ya Mizizi mwena wa Malindi, kundu kuhoreru na kundu gukuhi na tauni ya Malindi. Mugunda uyu uri kundu ukukuhiriirie motungata ma muingi ta mathukuru, mathibitari, kwina thitima, mai maingi kinyanagia ma kurima, barabara njega cia rami na kundu ugitiri ugacirithitio na gikiro kia iguru. Uri na mweke wa gukenera ukengu wa iria, mikawa minene ya kimabũrũri hamwe na iharo cia ndege. Thie ritaya ya tene utekugiika na wihuririe broti ya muigana wa eithaneka na ciringi 99,000 na ina ready title deed, na ningĩ no ũgĩe deposit ya gĩcunjĩ kĩa 50 na cici ingĩ ũrĩhe kahora kahora gwa kahinda ka mĩeri 6. Kũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ kũgerera namba 0207992215 ona twandĩkĩre WhatsApp nĩ ũgĩbogo 7122215 kana ndũmĩrĩri kũrĩ rũrenda www.miziziafricahomes.com ona kana email kũrĩ info@miziziafricahomes.com. Wabici citũ ciĩ mwena wa Westlands, Watamu Court Room 3, kũng'ethanĩra na Sarit Center. Mizizi Africa Homes, together building a solid nation. Kwa majina naitwa Rahbogwa. Tumekuja hapa Gatora tukiwa na mwaliko wa kuitwa na watu wa Roto. Wametupatia chakula, wametupatia unga, mafuta na tumefurahia sana. Tumesema Mungu awabariki na wazidishie. Tumefurahi sana. Tumeshukuru sana kwa wao wageni wa Roto Foundation kwa kututembelea hapa. Hatujawahi kutembelewa na watu wengine kama sisi wajane. Tumeshukuru, Mungu ambariki na amzidishe uwe upendo na kwingine mnaenda, na tumemkaribisha tena na tena na tena. Roto Foundation tumemshukuru. Asante sana Roto Foundation. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Negatho ni twacokereria tukimurika ngatheti rucini rwa umuthi tukuhutia rugano rwe haha na ndikika ni rukiagiriire kuingira no ni maundu marekika magigi muno na nigetha turore ukuria wa bururi no tutingiriganirwa ni andu mareka thini wa societies citu Shakahora ni thundurite maundu maingi no kiuria ni ati maundu githe matiahanikaga. Shakahora was just an eye opener. Omani ati kwina maundu ma magigi marekika. Uyo na ni ukirite wa Shakahora thikiririani. A perverted pastor who defiled minors in God's name faces the jail. Mutungatiri uretwa Pastor James Jogona ni wa kanitha we kuria Kajiado. Gatheti rauga akoretwo agikoma na twana twa tuiretu oro hamwe na tuhi na akauga mai maria ma mwiri makiumaga mwiri-ini hindi ria giko kiu kiahanika ati ni thakame ya Jesu ya gutheria mehia. After he was done with the heinous act, he would tell them that was oil from God and Jogona have gotten away with the wicked behavior, were it not one of the victim getting pregnant. Kairetu gaka karia kamwanyitire kia hinyaga kio hada arauga ati akaguthire na muti wa icembe nda nigethe korwe kiuma no Ngai ni mwega ndiakorirwe kiuma na kirakara tondu riu ikuhuthika ta evidence na kana kauga aciarwo DNA kwa 99.9% yonanirie muhunjia uyu ndikika reke ndimwite muhunjia muguruki Tongatheti rauga nie gikuo kiria kindigwa kiagirire ni uguo yonanirie 99% niwe ithe wa mwana akoretwo agika uguo kuria thiini wa kanitha agakia laptop yake agekira mbica cia pornography agakoma na tuhina tuiretu na arikia kamera o wenyewe makome hamwe
na akamahũthĩra na njĩra njũru mũno. You can imagine mũndũ mũgima in the name of kanitha. Wa mbere maũndũ ta maya rĩ, rĩu maya nĩ twambe tũikũrũke tũnaru down. Nĩ nĩ tũroraga politics, tũkarora kĩ, tũkarora mĩrĩre, mĩikarĩre maya nĩ maũndũ marĩ thĩinĩ wa social. Twambĩrĩrie na mũndũ gwĩtwo Justina. Gĩko ta gĩkĩ rĩ, waigua atĩa, ona ngwendaga onanio thio. Matinda muonie. Niĩ ndĩ mũtumia nyambe njuge ndĩna kĩeha kĩingĩ mũno, na njuge ningĩ atumia nĩ ithuĩ tũhũthagĩrwo mũno kanitha-inĩ. Atumia ndiĩ nĩkĩ tũgwĩka, nĩ tũkũhingũra hakiri citũ. Nĩ wona mũtumia nginya arũme maigaga atĩ mũtumia nĩ etĩkĩtie pastor gũkĩra mũthuri wake. Nĩguo. Atĩ pastor akwĩre ũndũ na mũthuri waku akwĩra ndũgwĩka. Ũndũ ngwĩra a Kenya ĩgũcoka economy-inĩ. Economy nĩ ũndũ nĩ yathũkire. Kwĩ andũ matekaga advantage, makona o kanitha nĩ gwa gũthondeka mbeca, quick money na sadaka na tithe. No ngoro-inĩ yake ti mũndũ mwega. Korwo economy yarĩ njega ndangĩathire o kanitha angĩrĩ ũkora-inĩ ũngĩ. Nĩguo. No tondũ kũu nĩkuo kwĩna quick money, atĩ andũ nĩ marahenio Jesu na kĩ makahũmbwo maitho. Niĩ njuge mũndũ ta ũyũ nĩ agĩrĩirwo kuoherwo makinya marĩa manene na maingĩ na makũbundithia iwe funzo kwĩ andũ a society. No arĩa maraumia mũno nĩ atumia in terms of kuhenio ni ithuĩ bado tutararora nginya ciana citũ. Ciana ici igĩthiĩ harĩ mũthuri ũyũ rĩ, nyina ndirenda ku blame we, no nyina arĩkũ ũmenye society nĩ yathũkire. Titore ithuĩ twarekagĩrĩrio tũthake na kũu. Nĩ kwenda ũhingũrage maitho kora mwana wakwa arathakĩra arĩ o hau, tiga gũ trust mũndũ ũtarĩ ithe. Ona maithe nĩ manyitaga ciana kĩa hinya. Tukana trust mũndũ, protect mwana ũcio tondũ we nĩwe wĩna hinya ũcio wa kũmũprotect. Na mũtumia ona nĩ tũhikaga rĩngĩ na ciana mũndũ rũme nĩ aranyita mwana waku kĩa hinya, nĩ ũretigĩra kwaria. If the economy nĩ rutaga wĩra ningĩ, mũtumia nĩ angĩrĩ na mbeca ciake atige kuona atĩ no mwaka korwo ndĩ mũhiku. In short ndĩrauga women twĩna burden area nene ya gũprotect ciana ici. Mũndũ rũme no mũndũ twambĩrĩrie hau, na Ngai ahonokagia ngoro ti mwĩrĩ, mũririkane ũguo. Koguo ũyũ agĩrĩirwo kuohera makinya marĩa serious, na ciana iria ingĩ ciĩkĩtwo ũguo kinya ũyũ mekwo counselling. No nĩ tuoye mũrigo wa kũrora ciana citũ, tiga kũrekereria mũrigo atĩ nĩ ũgũthiĩ kũrorwo nĩ pastor kana ũrĩa ũngĩ. We menya burden ya kũrora mwana waku nĩ we nĩwe wĩna mũrigo ũcio. Thengiũ mũno, na ngayũria kĩũria mũndũ ta rĩu tondũ arĩ njera rĩ, hĩndĩ ĩrĩa twaigua andũ tene rĩ makinya marĩa moyagwo, ndaigua mũndũ aikagio mwatũ-inĩ wa njũkĩ akagaragario akarekererio community ũkoragwo, you are stoned to death. Na sometimes niĩ ndĩ ta Muthoni njigua ũndũ ũcio tango arĩ mwega, no tiga watho wagĩũkire rĩngĩ gũ protect andũ ta tondũ mũndũ athiĩ njera athiĩ gwĩka atĩa. Athiĩ njera twakĩonire nĩ marapandwo some of them ti kuga nĩ ciĩko ta ici mũndũ nĩ ũrona agathiĩ na rĩngĩ ũkaiguĩrwo tha. Athiĩ njera rĩ, athiĩ kũrĩhĩra mehia marĩa ekĩte. Na igoti ritũ nĩ rĩratuonirie atĩ no rĩoe kahinda kanini kũrora maũndũ ta maya. Twabuata kesi ya mwana ũrĩa ũrarutĩtwo maitho Baby Sagini. Cira ũcio ndũnaikara na justice ĩrakorwo served atĩ nginya mũndũ arokwo mĩaka 40. Koguo ũndũ ũyũ rĩ nĩ ũndũ watho witũ ugĩte wagĩrĩirwo gũtwarithio atĩa, na tondũ hena nginya evidence nĩ wagweta atĩ DNA nĩ njĩke na hagakorwo atĩ 99% nĩ yamachire na mũndũ ũyũ. Koguo igoti ritũ rĩtigeterere, nĩ rĩtũmĩre mũndũ ũyũ ta example ya ũrĩa ũngĩkwo ũngĩkora wĩkĩte ũndũ ta ũyũ. Na ndirikanie arĩa maratwĩrorera ũrĩa tũmbĩtwo twĩ ta andũ tũtirĩ ega mũno, nĩkĩo tũkoragwo na mawatho, nĩkĩo tũkoragwo na institutions. Koguo harĩ ũrĩ besides wĩra ũrĩa ũrutaga, oya responsibility wĩta citizen kuhakikisha atĩ community yaku rĩ nĩ ra function ũrĩa kwagĩrĩire. Na ndĩna kĩũria mũndũ gwĩtwo wa Justin nĩ aria wega mũno na nĩ thengio nawe Mũthĩũra. Nĩ agweta auga ũhoro wĩgiĩ makanitha marakunũka thikũ ici, kanitha haha ĩmwe haha M-Pesa ĩmwe kanitha igĩrĩ, M-Pesa igĩrĩ kanitha ithatũ. Nĩ muonete trend yo makanitha nĩ marakunũka, mamwe marĩtwa mangĩ ũkarigwo. Nĩ ndaonire hĩndĩ ĩno ya Shakahora mũndũ gwĩtwo Kindiki akĩaria mũno ũrĩa gũgũkorwo na crackdown makanitha-inĩ, no ũndũ ũcio nĩ ta wakĩaragio nĩ ũndũ wa
kiria ndo yari breaking news niguo no ndo cio ni tothiete na thiri turarora maundu mangi no ngarigwo ni tugakinya hindi teyo ni tatuguthukaga hindi ria gwakona giku kinene no tugacoka tukahoria mwaki ucio riu tukina down ni makanitha tondu ni kanitha rakioperataga akigwa Sunday ni mathia no mithairi irathio ni pornography ironwo laptop-ini kai hatari andu itura ni atia kungika riu tuke makanitha-ini hena task force yathondekirwo thutha wa incident ya Shakahola na nä koretwo ä kä ruta wä ra koguo nä tweterere report ĩrĩa ĩkũrutwo marĩkia wĩra ũrĩa mahetwo kinya maũndũ rĩu ta maya ti tao ĩno rĩ tuge nĩ ta ũrĩa Shakahola yamenyekire by chance na maũndũ maya matiagĩrĩirwo kũmenyeka by chance nginya magĩrĩirwo to be stopped, to be nipped in the bud. Koguo ithuĩ ta andũ nĩ ithuĩ totally serious na responsibility itũ ta aciari kana andũ a community tondũ nĩ wagweta ta rĩu he center Ũthĩrũ thĩinĩ wa 50 by 50 he makanitha hakuhĩ 200 na makanitha maya mothe mena license mothe mena followers na ti ati followers acio ni aguruki no we nginya kanitha ri kwĩ rĩmwe wĩkoraga ũgĩthikĩrĩria mitha ya kanitha ũcio ũngĩ na wĩ kanitha thĩinĩ kana nĩ ũhĩtanĩria kũrĩa ũgũthiaga ũguo nĩ tũtige kũhũthia maũndũ tondũ spiritual nourishment nĩyo ĩtũmaga mũndũ akoragwo complete wĩna irio wĩna nguo na handũ hega ha gũikara nĩ tũtige kũreka andũ matũhũthĩre ũru thank you Ngai nĩ ũmwe na Ngai ũcio rĩ ũthomete doctrine ũrĩa kwagĩrĩire nĩ atĩ ndwagĩrĩire to nginya ũgerere mũndũ kũmũkinyĩra na men in this case nĩo mena responsibility nene tondũ wĩ baba kũrĩa mũciĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ priest wa mũciĩ waku ũcio nĩ ũndũ arume matarawoya na the importance that it deserves. Sunday mũthenya wa kanitha makona hangover most men agĩkiona priesthood ĩgakĩaga nĩ ũndũ ingĩra tondũ rĩo maya nĩ gũkire kanitha maingĩ ona Africa tradition no kanitha ona nĩo na athuri thikũ ici macokanĩrĩra magacoka makaiga tũrĩ ũthuri-inĩ mageka ũndũire ũrĩa wa Ũgĩkũyũ mangĩ nĩ meheretio na FGM tondũ ti watho na nĩ gwathomirwo rĩu nĩ twacenjirie no ũrĩa ũreka ũkaririkanaga Ngai angĩkorwo haha no akene kuona ũrĩa ũreka ona to mwaka Ngai agĩkorwo hau rĩ mũndũ ũngĩ angĩgũkorerera no akene ũyũ pastor angĩũrĩte ũguo koguo responsibility njĩra atumia mwĩna mũrigo mũnene mũno nĩ twathomire nĩ tũthiaga wĩra tũtigagĩra ciana citũ aruti a wĩra no nĩ tũgerie as much as possible kũmenyaga ũrĩa ciana citũ irathiĩ angĩkorwo mwana ndananyitĩrwo nja atĩ agĩthiĩ nduka anyitĩrwo kanitha-inĩ kũrĩa mũciari akuonetie nĩkuo Ngai arĩ nĩ twĩyũrie ona ũgĩbuata mũndũ wĩyoragie mũndũ ũyũ rĩ okete nĩ gwĩtwo kana nĩ biacara tondũ economy nĩ yagĩthũkire na kanitha is quick money Muthoni ni ingĩenda ũmũthĩ kũhingũra no njete na ngwanja na atumia nĩo magũka na athuri ona arata tũthondeke mbeca koguo wĩyũrie ũrabuata mũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa kĩ nĩ arakũbundithia the right things no responsibility already tondũ na tũhĩ nĩ tũnyitagwo kĩa hinya nĩguo ũranyitagwo mũtumia na mũrigo mũnene mũno nĩguo thengio no gũkĩrĩ arĩa matigari marutaga wĩra mwega wa Ngai koguo thoko ndĩgakiunjugwo nĩ kũrĩ aya tũrĩa nĩ meas a Mackenzie na arĩa angĩ rĩ aya nĩ moerwo makinya marumu ma kĩwatho ũyũ angĩrarĩ wa na kũguitũ ngĩronete kanyoni wange no Kenya rĩ no kwanyu koguo ndagĩrĩirwo kũrekwo athiĩ scot free ũguo mekagĩrwo kĩi mwatũ wa njũkĩ ũgatwarwo karĩma igũrũ kagaragario gĩkinya kũrĩa wĩ mũkuo ndirauga nĩ abatiĩ nĩ makinya no rĩmwe watho nĩ nyonaga rĩngĩ ũkĩrageria maũndũ tondũ ũyũ nĩ mũndũ ũrathũkĩria andũ twana twene mũtũrĩre na mabundithia maũndũ matangĩrabatiĩ kũmenya no punishment is enough for such a criminal haya asante thengio mũno tũmũrĩkie ũhoro ũngĩ the Daily Nation nĩ kũgeragia kũmũrĩka mũtaratara wa gĩthomo the new funding model ngathĩti ĩrauga 584,000 eligible students did not express interest in universities
and colleges. Fees shock for varsity students. Iyo ni gatheti ya The Daily Nation. Yumona go standard in irauga shock of near 600,000 KCSE learners out of education radar. Gatheti yake murika mathina maria mothe makire githomo-ini na mitaratara mieru iria igathikitwo thiini wa sector cia githomo. Igeranio ni cirega gukorwo igikwo na ndionire muthenya ira gatheti kauga ona okorwo ni kwari andu marugamirire kigeranio angi githomo maundu macio mothe na results ici ciothe matiarihirwo koguo kuri ona mathina thiini wa sector ya githomo. Ni tuharuruke riu thiini wa mibango ya githomo. Wambiririe nawe Muthiora. Riu he undu wa gweta hau na wahana ta utana uhe urito punch punch nete makiria ma ciana 500,000. Oh yes. Maraugire matikwenda guthie university na colleges. That is an indictment on our education system. Atena hau berere ndoi rire ithuĩ twathomaga tweragwo thoma nginya ugakinya haria handikitwo no school ahead. Uthie high school, uthie college, uthie na mbere degree ya mbere tondu ni kwari na value. Tuoya ati wathoma ni ukona wira. Wina githomo maisha maku mana hau mbere magakorwo memega. No riu twi handu ati wathie in every village ni urona graduates hopeless atari na kuria arathie. Koguo ona ciana cikiroka guthie cukuru mena example ndoi tene kwi example cia heagwo ng'ania ta thoma ndukahane ta ng'ania tondu we ndathomire. No riu thiini wa our communities kwina andu mathomete muno no maka end up me hopeless. Na nio maratuma wone ciana ici citikende guthie cukuru tondu ona mathomari hatire na guarantee ati ni makona wira na maisha mao makorwo memega. Waigo ndu cio kandori ucoke urore the kind of people we reward in society. Tariu bunge itu kahinda gaka marauga ina the most criminal elements than any other parliament we've ever had. Ati andu aria matagirirwo gukorwo the undesirable characters neo mena positions of influence. Ona wathie kanitha andu aria maheagwo front row seats ti andu aria te mathomete muno. Ni andu mekire tundu meka shortcuts andu gagiuke ni ndi aca kanitha ajikara haria mbere. No ndoginya tumwire ma tondu u ni undu rekika niguo o tondu ina bia ri ni urahe advantage gukira andu aria angi na ciana ni cirarora. Koguo the person to blame in this whole setup ni aria tuhete uigiririki ucio wa guthondeka policies ya turauga. Hari hindi ndirari na ariria miariro haha hukas marauga namba ituikaga namba ikoyo no ritu hindi ya githurano 600 KCSE learners out of education radar. Koici ni kura turatara ino ni county ngima ya registered Nyeri tuge ni Nyeri ngima ya aria registered voters. Namba cioneka ni nene ringi hindi ria no tongoria macagurirwo ni namba icio ri. Namba ino ni yakumakia Justina 600,000 maketie muno no ninge heanega karugano he handu ndathiete interview na ni ndienda kuhenania ati aciari akwa mari twarerirwo na thina twathire thukuru tutari na iratu tondu ni wagire ku appreciate niguo ti ati tuhenani na ngiuga atiri thina uria ukete ati andu mone nginyete haha ngake hapana muciari wakwa no igwe uru muno angimenya mana tieteri mutongu ni kuima no ndarora comments ndonire andu maraiga Justina ukire go show off na ngiona mentality ya poverty ni ikiritwo hakiri-ini citu. Ati media ona highlightaga mundu reiga live ni ndire muthomu no ndi mutongu tutirega utongo ucio ni wake no akirora generation next ni turona athuri aria marari atongu na biashara nene maratigeire ciana itare responsibility responsible biashara irathira irahingo mararua irathira koguo ni tumenye githomo kivata na mundu akiuga ndarerirwo na thina ti show off. No what am I trying to say? Ongerera education na ndukuhenania ukenia andu ni ndikuhenania na njuge kuria ndarerirwo ri ndokiraga rucini tuona ngari ukera uyo arutaga
ya goko iyo ni company car oyo ni oyo graduate management trainee KRA tondo ni gwahede ya tweka KRA kuko tugithomania ndamenya wa mathukuru kwena opportunities ya graduate management trainee na ki kuko mundu ekiraga kio no juge katiba yugete article 43 that the bills of right okero health education food issue show the igatiba ine no thirikari no efailete ku reconcile wa mathukuru ri arafu na nikio nie mweno ria nditurauga role of government is not to create employment ndukahenio ni muteti ne gwethera wira tari andu ingi mega muteti ajire ne akuhe wira ndoyaga thimu ndangioya tondu ndange kwandikithia role of government is to create ne gutawariria a conducive environment for business to thrive oko ne gukuri tigwa thirikari no environment ekoro conducive munenehe mukome na branches kila mahali that is the role of government oko ne thibitari inenehe gukoro na branches gukoro na accessibility ugathikirwo mitaratara iria yagirire policy iria ihore ati thirikari wera wake ne kurora aya ne marafuata watho wa biashara no ti ati nio marandikana ati uheo ni president uheo ni deputy na ne fault of deputy ohede thia kati uyu tumempatia kazi aske muhati kana ne wake wera wake niki so I want mo Kenya gikaro uririkane policy ithondekagwo ni aria meite-ini na koguo unemployment nego cenjia ginya riria taxes ginya riria andu matire gwetie mahaki ate investor dangote twerwo kiria guku mbeca iria etiria agithie kungi ndirikanaga 201 aria maurite migunda ya airport makimomorerwo na kwari story nene yo kiria ne kuria rwai da kiria aria cio kimau yes andu acio mamomorerwo tondu watekete Qatar ni renda ku invest hub yao kugwito andu magetwo Njohega makwa migunda thirikari kwina aria mendeirio na ni sorry muno ni mandeire no menderio ri kwari na ngi mari thirikari ni maigwa Qatar ni roka menda kuyoera migunda iyo makenderia Qatar ikio no ni wana riu Rwanda itho tutigetwo nake gitagwo kirori runene andu ni kureithia kou bori ni tondu njikara mwendo ucio ni nyonaga ndirauga mitugo itu ni ratuma investors more mitugo itu ni ratuma na maandamano mundu arore political instability digoka Kenya thirikari ni kuongerera tax o muthenya power cost of power rekurarera energy conference damakire mono president akiuga we have wind geothermal solar thainyege muri etere okodonire ithuere tukireha bill ri de reflectaga tiga gutura twina geothermal icio ciothe no bill ni ndira reflect tondu koro icio ni irahuthika ri bill ino ndengire nene iguru nema so what I'm trying to say no uri ukavotera muciari tondu twituaga ati siasa kana ngimuga ati tari aciari ya ciana aya ri ni nje makamera mutigai gutiga mukihura kura ni nyu muretera tondu uri ukaingira ndagakorwo na vision yanyu ije ni murarikirie kwahoteka magathie njohini magathie ku mabangi mau baria twakiuga baria moru mariganirwo ni kioneki kiao koguo one ni twetekire role of government kwandikana ni kurehe mitaratara private sector thirikari ingitiga ku borrow from private kuya bengi-ini Muthoni ni uguthie woye ugure karata eno njega no rihe no urengi no ri bengi yatwikire tondu biashara ni njega na thirikari irelo na thirikari we ugithie kuhoya roni rwa 50 kid urona utari mundu nguririkana muthiera kendariria kagutara kau ni karito muno urona utari mundu no marenda aria maroya maybe kuma 50 million acio ni marahe ihenya muno ko wina collateral no tungicoka sa hindi ya Kibaki maragera ini ukero ithu turaheana 10 uyu 9 wende uracagura guoya kwa 9 wende urenda uko depend that's urenda moka kinya macukuru-ini kututhaitha tuhingure bank accounts hau ni utukora economy ni yakura hau ni ukamenya mwana waku ni akuona wira tondu we hahingura guku kwa TV kwina lawyer kuweka paperwork kwina accountant kwina ki koguo business yoka maundu maingiri andu ni makuona mawira koguo unemployment na education policy ciothe iraumana na andu aria marathondeka policy nao ni ariko muteti uria ukambainite akahotana giti ucio ni uthondekaga policy Thank you muno Justina rege uguka point ine yaku ni ngogoro wigie atongoria aria ringi tukiri nao na ndarauga uhoro wa akeri uhoro wa Qatar no uria magikire ndiwe meciria mathii hari mutongoria muroka mariririe maundu ma trade bururi-ini na nirona ni araregire kwaranithia na one of the cabinet secretary witu wa trade another indictment ati nyaria to entrusted na responsibility matifatie gukorwo me hau to ithuĩ tũĩ ũguo tondũ ta Moses Kuria-rĩ ithuothe nĩ tũĩ ndagĩrĩirwo gũkorwo CS wa mũndũ
ginya mabururi maya mangire ni moe ndagiriro gukorwo hau koguo andu aria twina cabinet secretary niona tari ateti njirago maita maingi thirikari ya kwanza igwirie ateti kanio mahiru itiro icio cia Aisha Jumwa othe mari ateti niguo gukorwo na ateti piuru no muteti uyu ri agiriro gukorwo competent na true to the call kamenye riu responsibility ira denayo dikonie uteti ndarutira muteti in my definition tariu nie ndiyugaga de muteti tondu I immerse myself into policy making whether de thini wa thirikari kana dire thini wa thirikari no nyitanagira na andu kumenya uria andu marabatara nigetha tuhuthire whatever resources we have na njira ya guteithia muingi. Okay, thank you. Tugucoka hariwe muteti no Justin. Niyo ni wakwa. Tuga politician utani hena gaturwa ndiretha ga ku influence policy. Okay. No ingehota na gaturwa tuge president. Garuta nguo ya muteti gekera ya leader. Ya leader ni delivery. Koguo haria thina aya thina ateti no sawa. No ni mariganiro kuruta nguo cia campaign. Maigire leadership and delivery including president. Nadomoga the president is a good politician. True. But a very poor leader. Tudure ario ko campaign ni arariganiro wewe hari wira ni wakuruta. Tudure ariganiro na delivery. Koguo hau ni ngaira mu Kenya atiriri. We orie mundu uyu na tukoragwo haha campaign ni. Tarora Nairobi mugite tukuhe Sonko no kuruta Kidero. Harafu. Tukiriganiro harafu. Aigira hau then na no ni gwathire Nairobi. Koguo we uragie mundu uyu ri agioka campaign ni makwena sarakasiri. No gathikiriria mwana wakwa ri ndire gweta harabe ndire gweta harabe ya mathiko nego gweta asha we menyore besha ugukorwo nacio una gitio kingira ati nurerugamirira. Okay, reke support point arehire ngiheanaga definition wega ya muteti. Karibu. William Ruto, president wito, yes, in his vision arona wewira wake guthondeka employment opportunities for Kenyans. Hadu ha guthondeka a conducive environment for businesses to thrive. Nikio urona ararehire ginya mesha ino ya housing levy tondu arenda guthondeka mawira milioni imwe. Wira wa guthondeka mawira ri ndwagirirwo gukorwo wi wa thirikari. Riu o ni muteti arenda gukenia muingi. Agire leader ri agira thondeka policy iria cigutuma makambuni mandike andu makorwo mena bia mihuko mahote kwiyakira tondu bururi wa Kenya ndukinyite haria thirikari ingiakira andu nyumba. Koguo soka na thutha wone riria Kibaki ari in charge. Kibaki ndatwiraga muno uria agwika ni gwika eka mukanotizaga ni ekire tariu nigetha atukenie ri president witu riria arari na media briefing yes atwirire arenda gutwarithia bururi uyu ta uria Kibaki atwarithagia na agatwira ati tax to GDP ratio haria iri riu 14%. Arenda ithie na mbere ikinye 16%. Wona uria areciria ni ukuona clearly ati ndari na grasp ya uria agirirwo gukorwo agitwarithia maundu tondu iyo ti mesha yagirirwo gukorwo ikiongerereka. Kiria kiagirirwo gukorwo gikiongerereka muno ni GDP ti uria uroya bia kana magoti kuma kwi muingi. Koguo differences a leader ni mundu uroraga ati akirikia tamu yake ri agukorwo oete andu na iguru by how much gukira uria agukorwo endekete thini wa muingi. Niguo haya asante he undu ukonie mathomo maya he statistic maragweta ati 23,138 students magirirwo gukorwo ni mamitite criteria guthi university no marauga matikwenda guthi university kuri percentage ikinyitie no ndarona bata wa guthi na tianini acio ndaririkana 20 years ago thini wa a whole district twakoraga ciana cie nyingi
nĩ ta 50 tu marathiĩ university. Ngakorwo ũndũ mũnene wa gũkũngũĩrwo. Ĩni, no atĩ rĩu kwĩna 23,000 marauga hatirĩ na bata. Na nĩ mamitĩte. Rĩu nĩ ma dentist nĩ matarenda mawĩra mau. Ũndũ ũyũ ũkwendwo gwĩcirio wega. Nĩguo nĩ marandĩka arimũ. No hangĩkorwo atĩ arimũ aya marathiĩ magathomithia ciana citarĩ na kũrĩa cirathiĩ rĩ, what's the use? Hangĩkorwo atĩ tũrore rĩ, thĩna nĩ ciana ciena thĩna, ciena part play nĩgetha namba ĩyo korwo ndĩrenda gũthiĩ university. Mahĩtia mothe tũngĩblame ciana haha nĩ innocent. Nĩ system ĩrĩa twĩnayo rĩ, ĩna bottleneck atĩ nĩ mũraingĩria no output hatirĩ na mechanism ya ensure atĩ arĩa maraumĩra mwena ũcio ũngĩ rĩ nĩ complete. Oh yes. Koguo policy makers hau nĩho thĩna ũrĩ. Thank you. Harĩ ndũngĩongerera gĩthomo tũrona gĩkĩrĩ na mathĩna oro maingĩ. Nĩ tũrageria gũkorwo nĩ tũ introduce CBC ya gũkorwo nĩ kĩhonia kia maũndũ maya twĩnamo. Tũkoretwo yani twĩna mĩtaratara ĩrathiĩ TVET nĩ wona harĩ ũhoro wĩgiĩ loaning nĩ ngathĩti ĩrĩkũ nĩ The Daily Nation na ũkona kwĩna category haha ikĩrĩho kũrĩ andũ arĩa kũrerwo nĩ vulnerable, kũrĩ extremely needy, kũrĩ na needy na kũrĩ na less needy. Rĩu nĩ kũrĩ na social classes gĩthomo-inĩ na ũndũ ũyũ rĩ ũgathiĩ ũgĩcenjagia hakinya nĩ ũheani wa maloni. Ũkarora ũyũ vulnerable rĩ nĩ araheo roni rwa 18%, no ũrĩa wa less needy nĩ araheo 55%. Rĩu less needy nĩ kuga atĩa? Ore utarabatara maigire basically maugire atiriri if you need ukoheo more of scholarship less of loan. No, yes, cirathimithania scholarship versus loan. Less of scholarship more of loan okoro we nduri need. No ni ngoria maramenya andu need atia tutaniire ni ndathomeire dista na kiage tumire thome kuu ni ngetereire mwaka ucio umwe no muciari akona ni nguthukira muku tino re muciari ciagia no dista ndathi nyambe njokerie help gathori muciari ni arihaga semester igiri ya gatatu mbeca cikagio account ya thukuru ngarihirwo ni help iria ndarihire na tondu education ni basic right o ni ku discriminate gutire mwana wa gitonga kana wake othe ni ciana cia bururi wa Kenya atweka ndagĩtarĩ wetha nĩ mũtongu ati mũtongu akarora bata witũ kĩrĩgĩrĩro ni ati andũ a Kenya nĩo makarorwo nĩ ingiuga atĩrĩrĩ matige kũhinyĩrĩria ona kuga less need mararora parameters irĩkũ tũgũcokerera okara corruption ĩrĩa ĩkoragwo atĩ basarĩ iheagwo andũ arĩa matarĩ thĩna ikaheo arata politicians nigona mfumo ti mwega na nĩ mangia review hanini uyu na less need ni akiheo full scholarship ya thirikari basi uyu more need vulnerable less need ri makirore wega matikahinyĩrĩrie tondu nĩ manono athii nginya US kana gathome kuria kũngĩarenda no mwamu discriminate niki number 2 makuhũthĩra atia perimeter hau ona nĩ hokinya thĩna tondu guthie hake cibo ndamuhakari ni ngwiro mwana wakwa ni vulnerable ni ona nitakĩwe niĩ mwenyewe ndiwe ndĩ ha niĩ ndĩ ta Muthoni haha category ici nya ndĩrarigwo ingĩkĩra ha arafu koguo mbeca ciota kũrĩra hau nĩ maike atĩ ũrĩa help yarĩ tene rĩ kana mongerere ũrĩa help yarĩ mundu no wina right ya kuoya help oko ni urenda we used to apply ti kuheo andũ a private ni twahea wa prayaga na me public ni maraheagwo ni ũndũ meko no private uka apply okay ni ndĩrenda gũteithĩrĩrio ni thirikari no kaheo so ni matige ku discriminate o ni mũtongu ti mũtongu no ndĩra discriminate ciana cia bũrũri ũyũ okay na nĩ ũndũ thirikari twĩkoretwo naguo mũno yanjirie na shareholders na non shareholders hustlers dynasties rĩu mokĩte arĩa mena wĩra arĩa matarĩ na wĩra rĩu nĩ makinya nginya mathomo-inĩ atĩ kwĩna mwana mũtongu reke hũthĩre ũndũ ũcio ũtarĩ mũtongu no na bottom line ĩno ĩna kinya no bottom line ciana ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ ciana niĩ ta rĩu ingĩkinyia mĩaka 18 no njuge ndikwenda support ya mũciari mũciari sorry mũciari nĩ arĩa maheagwo ũcũrũ na njahĩ nĩranjĩrĩte ũndũ ũcio rĩu ndauga ndikwenda support ya baba kana mami thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũhe support tondũ no gũkorwo ndĩrenda gwĩka ũndũ o matarenda njĩke ta rĩu mũciari no uge family itũ nĩ ya lawyers ndĩrenda ũthiĩ wĩke law niĩ ndĩmwĩre niĩ ndĩrenda gũkorwo ndĩ engineer thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũndora ndĩ ta mũndũ kĩũmbe
kogo discrimination ino irarehe between the haves and the have-nots yagirirwo gutiganwo nayo tondu thutha wa ta miaka 10 Kenya igukorwo a society ina classes na aria menacio ni magutiga nginya to give back to society because the government has been coming at them anyway. So odoyo ri ni ucokio riko na haha neho ameba aitũ a mbunge magĩrĩirwo gũikara thĩ marute ngũbia cia ciama for the sake of the nation mathondeke policies igũteithia. Thengio ndĩragree na inyo 100% policies niĩ ndĩ thukuru nĩ ndakorire iria rĩa Moi kidogo rĩgĩthira no nĩ twakenaga twĩta ciana mũndũ gwĩtwo Kĩbakĩ agĩũka agĩkĩrehe gĩthomo gĩa free rĩu ndathikĩrĩria ciarima niĩ rĩu ndamona ndendaga iria no ndathikĩrĩria mami rĩ akauga irio na nĩ rĩake ona tikabari gĩthomo gĩkĩ tutararĩha twarĩhanga ciringi 20 cia kĩgeranio peke yake na mwana agathoma na ngagĩciria ũtongoria wa Kĩbakĩ ũrĩa andũ aingĩ mũno makoragwo makĩrahĩra niĩ nĩ ndawonire no kĩndeithĩrĩria na ngwĩciria ho no hohokeire polytechnics no njage kũmenya to ndakĩrĩ o mũnina nini no kĩũria nĩ rĩrĩ hothi ici cia moko na policies ici tũngĩcirika atĩa thĩinĩ rĩu na nĩgetha tũteithie mũndũ nĩ tondũ nĩma aciari manogete ugire nĩ ta bunda ĩkuithĩtio mĩrigo rekereirio kĩrĩma-inĩ ũguo nĩguo aciari maraigua na baggage cia gĩthomo nĩ atĩa tũngĩka rĩu nĩ twethe kĩhonia ũhoro-inĩ ũyũ nĩ policies irĩkũ icio na nĩ njũ nĩ tũthikagĩrĩrio na ciugo cianyu nĩ igũkinyĩra atongoria na even the policy makers onakorwo matikenda gũkamwĩra magĩgĩtue nĩ ciao nĩ policies ciao ũma nĩ atĩ nĩ ikahũthĩka. Ũndũ ingĩhota kuga hĩndĩ ya Kĩbakĩ nĩ ekire wega kuga free primary education tondũ ũngĩrora I think Kenya to 82% literacy rate ĩyo nĩ igũrũ mũno na nĩ wega nĩ rĩu nĩ tũrageria na nĩ wega ona thirikari nĩmenya atĩ nĩ tũrĩmoragia ciũria tondũ nĩ twathomire na gũkĩhingũrĩrwo kothi no ũndũ tũngĩka ona nĩguo ndeganaga na bursaries iheagwo nĩ mweshimia wangĩrora innovation atĩ primary ĩrĩa ya kũrĩa kwanyu rĩ nĩ maramenyire gũthondeka thitima kana something innovative na mwarimũ ũcio nĩ ararĩ hau tondũ tũkoragwo na science congress thitima innovation moraga innovation nĩ yagĩrĩirwo kũngĩkorwo na president for example ũrĩa ũreciria ũhoro wa research ona research yagĩrĩirwo gũkorwo under the office of the president funding ĩkonekana mwana ũyũ makabandwo project ĩyo na thukuru ĩyo na mwarimũ mageka large scale mabandwo thukuru ĩyo ndĩgatinde kiuga atĩ mweshimiwa tũhe bursary nĩ maheo icio ciĩtagwo copyright nĩ maheo royalties nĩ ũndũ wa innovation ĩyo meka koguo nĩ tũnji ona arimũ rĩ ma identify hinya rĩu wao na nĩ twahũthĩra nĩ we solve problem in society na thukuru ĩyo nĩ ya benefit ĩkarehe kĩũndũ kĩa competition thukuru ĩrĩa ĩngĩ district next rĩ ĩgoka na idea ĩgabandwo nĩ thirikari kana ona tũgetha private sector ũrĩa tũge gũfund thirikari na conducive environment gũgoka private investor agafund mũradi ũcio ũgateithia Mũkenya tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũripotaga mũndũ nĩ athondekire ngari na athondekire kĩ no story ĩthiragĩra hau na nĩ ũrona nĩ tũrarĩ na rocket ya Kenya ĩratũmirwo space I think beginning of this year ĩkĩtwo nĩ Kenyan engineers andũ acio kwĩna skills icio ikwo no tondũ thirikari no yendete tu hapa na pale thirikari iria cikwo rĩ njere mũciari we ũkĩhũra kura we mũyuthi we tarora mũndũ ũrĩa ũragwĩciria na mbere ti atĩ mũndũ ũrĩa ũroka haha siasa na sarakasi mũheagwo bursary na nĩ njuga tũtirenda handouts ithuĩ tũrenda rĩrĩ policy ici ciaruta rĩ atĩ niĩ nĩ ngũthiĩ thibitarĩ umenye ona thirikari health nĩ ingĩrora tondũ nĩ iremete thirikari rĩ ona yagĩrĩirwo gwĩkwo iheo private investors tukerwo Kenyatta nĩ ya cancer ithuĩ thirikari rĩ duka moderate mbeca iria andũ mararĩhwo no ona nĩ ũgũthiĩ ũheo education health yaku wega nĩ ũgũthiĩ thukuru ũthome quality tondũ aya rĩ bata nĩ profits no nĩ tũra control ithuĩ tũkarĩhwo taxes ta thirikari at least maũndũ nĩ magũthiĩ igũrũ no thirikari ndakũnyita ciothe na nĩ ĩraremwo gũperform koguo haha science innovation creativity ĩngĩonio ũguo thukuru rĩrĩ wĩkaga income wĩigua wetagwo ta Harvard nĩ kũrĩ research Oxford kwĩna research kĩna nĩ kũrafundwo those projects tondũ nĩ kĩndũ kĩrateithia society twaga gwĩka ũguo nĩkĩ it is the only solution. Thank you mũno wow kuongerera ũguo auga thirikari nĩ igerie engage stakeholders tondũ ndĩrĩ na monopoly wa knowledge especially ũndũ ũkoniĩ twĩ barabara-inĩ
tugitwikania ngongo na ngongo gutigirira we mwiroreri witu wa tafarira ya ikumbiri ya umatho ni twakurehera utaukiru thiini wa biacara. Ino ni tafarira ya ikumbiri ya umatho iria turi kurehagira muthenya wa gatatu kwambiriria thaa 2 kinyagia thaa 3 cia utuku guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema. Nani ngikurehera ngetwo Muthoni wa Wambugu-Nyarari. Nako kaguru karime gatihana kari muhu nake mumagari niyo nagira ndutaga wira wa kwendia hema negeka na ngonia kino wira wa diraga na guko niyo ni tutamburaga kio gitu na thabari itu miethere-ini akai kunyita ugeni guku kwa Muthingi TV nikio ni tugicemanagia o kiumia tabarira-ini ya mwihang'iri turi na mwihang'iri witu agitutirithia thabari yake kinya hau akinyite yandiko ni muthuri wiho yandikitwo gibanda kihare rugongo ni oguku ceceni-ini ya Muthingi TV na nie Mwangi wa Murugi. Hihi niwe nere maritwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahuthikaga. Niwe makinya magukinyukia niguo wone kihoto giaku kana kia mwana waku. Kihoto kia mwikwirwo ni kiriku na tungigikinyira atia. Tafarira-ini ya watho kigeri-ini tugakuhe kahinda ga kuria kiuria na gutuhe woni waku. Na nikio marathi makoragana na nikio marathie nginya makoraga ciana ici. Urihite nyumba ri wina freedom ya gwika mundu mothe to nyumba yo ni yaku nurihite. Nyitanagira nanie your lady wa itherero wa Njoroge thiini wa tafarira ya watho kigeri-ini tuthome na tuhige hamwe ici ciigie watho oro ndumwe na kihoto guku kwa Muthingi TV arikio kihumo gia gutherema. Muturire-ini uyu ni gutongana na andu mithemba yothe, anini, akuru, akeni na amwe maihoretwo ni ihoru. No haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno, kieha kana matina mundu anakiruka. Ta mwana ni ndatwikire so embarrassed na hau ni ndakorirwe no tho mwingi muno towards my mom. Ndakimenya ngoma nake tikihi. Ndakimenya nake ngoma tikihi. Nikio nie Njeri wa Mwangi tukite na tafarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe. Ni o Juma thaa 2 cia hwaini guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema. Kuhagira riko na kuihura ni ibataranagia kugia na rangi na munugo mwega niguo ikaguciriria mucirei. Na nikio nyumba ya Mugikuyu ndiagaga itaha ria kugagura mugeni. Tafarira-ini ya itaha ria maitu tugutaraga njira ya kuruga irio ngurani na onawe ugakenerera urugi waku. Nyitanagira na Njeri wa Nyakio o kiumia thaa 9 cia hwaini tukirunga thiri cia urugi guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema. Mithako marefeta nyimbo cia unduire tucunjĩ twa Bibilia nyitanagira nanie MC Hype Jemo o Juma kwambĩrĩria thaa 2
nginya thaa 3 cia kiroko tugathoma tugakena na tugacanjamuka. Nako kaguru karime gatihana kari muhu nake mumagari niyo nagira Ndutaga wĩra wa kwendia hema mĩgeka na ngũnia ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩ tũtambũraga kĩyo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Akai kũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũthingi TV. Nĩkĩo nĩ tũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Hihi nĩũĩ nĩ rĩ marĩtwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahũthĩkaga? Nĩũĩ makinya ma gũkinyũkia nĩguo wone kĩhoto gĩaku kana kĩa mwana waku? Kĩhoto kĩa mwĩkwĩrwo nĩ kĩrĩkũ na tũngĩgĩkinyĩra atĩa? Tabarĩra-inĩ ya watho kĩgeri-inĩ tũgakũhe kahinda ga kũria kĩũria na gũtũhe woni waku. Na nĩkĩo marathi makoragana na nĩkĩo marathiĩ nginya makoraga ciana ici. Ũrĩhĩte nyũmba rĩ wĩna freedom ya gwĩka maũndũ mothe tondũ nyũmba ĩyo nĩ yaku nĩ ũrĩhĩte. Nyitanagĩra na niĩ your lady wa itherero wa Njoroge thĩinĩ wa tabarĩra ya watho kĩgeri-inĩ tũthome na tũhĩge hamwe ici ciĩgiĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gũkũ kwa Mũthingi TV arĩkĩo kĩhumo gĩa gũtherema. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ gũtũngana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihoretwo nĩ ihoru. No harĩa yothe gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno, kĩeha kana matĩna mũndũ anakĩruka. Ta mwana nĩ ndatwĩkire so embarrassed na hau nĩ ndakorirwe ithiria kwĩ stakeholders nĩwe gĩake ibuku rĩake rĩragũrwo. Harĩ kĩmũkora kĩngĩ ndacemanirie nakĩo ndĩmete mĩkora tondũ ndinoigua ũma wayo mĩario marirĩte akũigua akiuga nĩ twenda ibuku no ibuku rĩingĩre thĩinĩ wa system tũrĩreaga augire ũguo yuga ngĩtua ndinaigua no nĩ waigua ndaigua hivyo ndo wanafanya na ndo unakuta vitabu siku hizi hazilast. Tani kile dada wena wa nuri my bro akeho you see akuna hiyo gutire igathie miaka iganona igacenjia. Siku hizi zinabadilika every so often. Nilipata another lady akitoka Tanzania aragura mafuku guku akamoha agathi kuria kwa Tanzania ana photocopy makendia mafuku maingĩ. Yani nikate totete nikate ndo mori. Nako kaguru karime gatihana kari muhu nake mumagari niyo nagira. Ndutaga wĩra wa kwendia hema mĩgeka na ngũnia ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩ tũtambũraga kĩyo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Akai kũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũthingi TV. Nĩkĩo nĩ tũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho
andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ ogũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Hihi nĩoĩ nĩ rĩ marĩtwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahũthĩkaga?